nĩ ceceni ya Inooro TV. Mayoka ngwiciria thingira irigi wa korodi na hitia muno kama hateka noro kanini no masai tutige kinyire tene tukakembere na kiugo kia mwathani koherethu kenda 16 koherethu kenda 16 iroiga atia ngukiuga atia ati ugi ni mwega kwi hinya ona gutuika ati ugi wa mundu muthini ni onyararagwo na ngiuga undu ndathikagiririo cio kiugo kia mwathani koherethu kenda 16 na ngakinyitwo geni Governor Joshua Irungu. Haya ndo matari mamenya ka ni Irungu ka ni kahora. Ndio muga tu Governor Joshua Irungu. Karibu sana. Asante sana. Ni tondu acio matoi njitagwo Joshua wa kahora wa Irungu. Kwa muthuri uyu ni wa kahora wa Irungu, Irungu no yawa. Na koguo na ngai cokia ngatho muthenya wa muthi na hindi ya ngukwira uguo ngwiraga uguo ni tondu wa on behalf ya andu a Laikipia County. Ndora Laikipia County yale matindaga muthenya mugima wa Laikipia County yale morura Laikipia County ni makiri ya milioni 1 na koguo ndi haha umenye uri na uraria na andu milioni 1 aria matindaga Laikipia no aria magikoma Laikipia aria tutaragirwo ni andu 6,600 aria tukomaga ku no aya angi othe magikomaga nja magaicoka magoka gutindaga gwakwa na ni nyindi matungataga na ngamarangira na kuonga maheaga nginya utungata uria othe makubatara na koguo riria ukunyona haha ndacokia ngatho na ndacokeria Inooro ni turithikagiriria muno na ririteithagia na niriheaga andu hope na ni njui twanaria maundu maingi tukauga Inooro nirio rimwe riria rithikagiririo muno matũũra-inĩ maitu na niriheaga andu mwihoko na makiria kumera ati rucio rwao ni rwega na nikio muthenya no muthio na ria unjitire ndoka ogi ndina kiugo kimwe gia kwira andu a Laikipia County ona bururi witu ona region citu ati rucio rwitu ni rwega ona ukira umuthi no tukao tukirira no rucio ni rwega egio muno ucio ni Governor Joshua wa kahora no wega ona riria athuri aria angi guciria na maitu aciangi gucia ni atatu he Susan Kihika he Waiguru na he Cecil Barire mere atiriri mokei matwire devolution irathiria riu ri uranjirire woima kuria kuria Homa Bay County yes na waka guku murainukirie ki na niki kiu kirathia na mbere governor reke njuge devolution we ni waihura mwaka wa 2013 ndatwikire governor wa Laikipia na ni njui no ukorwo kuri kaundu kamwe toy ati Laikipia 2013 tirio ndambire kumatungata ndatungatire andu a Laikipia kuma 1987 ndio kana hindi wari muciari mundu ati 97 ndio ndatungatire Laikipia ndi munene wa Wangirigasha wa urimi na koguo hindi ni twagitungatire kwa 2013 twoka ndatwika governor ni twambiririe kindu gitagwo devolution conference ekagwo mwaka no twakinyira handu tukiuga riu turika mwaka irikagwo maita meri hari mwaka maita meri rita rimwe hari miaka iri na koguo turakire rita ritwari Homa Bay na ni njui miaka iguka ni tugukorwo turi Laikipia ni turehariria muno gukorwo tukihost devolution conference miaka iguka ona ikondi kuhost hindi yakwa no ni njui thirikari igoka hindi wengi nikal host kwa devolution twathie kuria Homa Bay irari ya thiku 4 na kuri maundu maingi maraririirio session different na muthenya wa mweri 13 nirio muthenya wa Wednesday nirio munene wa bururi ahingurire kĩgomano ya devolution na kukire maundu maingi mathire na mbere na wa mbere nieranĩire maundu maingi na nimo tureciria muthenya wa muthi ni magukorwo na magithi na mbere na kuhingio ati functions ciothe iria ciatigarite ciothe ni gukorwo ikirekererio inengerwo matũũra ma county na makiria moguo tondu no tunengerwo wira no unengerwo functions kana na niguo wira uria county governor agio ni gukorwo agika no ae oimwo indo cia kuruta wira ucio no nieranĩire na akiuga ni committed muno ati indo iria ciagirire indo cia kuruta wira ucio ura devolve
nä akåkorwo akä koguo å cio nä å ndå å mwe å rä a tåraumire naguo kå rä a ningä makä ria ya å guo nä ararä kirie gå caini bill ä ragä tuä ka watho na nä getha andå aitå a MCA matige gå korwo atä maragaä rwo gä cunjä kana indo ni governor tondu kuringana na sheria ire rari ku ya PFM mbeca iranengagirwo governor agacoka riu akagaira MCA ni wega muno ati umuthi MCA menda mbeca ciao riu ni mari manajagira mbeca ciao uria ithui ciukaga kuri county naguo ithithia kuri county assembly ni amagena mahinya mao na nigetha ati one time matikana gutuika compromise ati uria mundu angikihingirwo utwike riu ati tondu ndura support governor agenda guhingira kana gukinyira makinya na nigetha indo ciaku itigoke ni tondu no aregana na wendi wake riu county assembly cito ire autonomy riu kono mahote kurani kou ni kaundu kamwe kangi turaumire na kukuria devolution gatagati ka maundu maria mangi mothe makuhe andu aitu mwihoko ati rucio rwao ni rwega no makiria nie ndihaka muthenya wa muthi gatagati ka maundu maria mothe turakuire kuma kuria devolution ni kuri na exhibition na no nyende kuga uguo na Laikipia ni imwe irathire kuonania maundu maria mamwe twacivite hindi no ya devolution na ningi no turagite na timu nene ndathire nayo no ndinathire na timu yo igathi gucera Homa Bay koguo ni marathiite wira wao ona to guthi guthikiriria no wira wao muno no wa gucera exhibition ni tondu gutire ukimenyi umwe turaga na kuo ni twenda uthi guthoma kuri county iria ingi exhibitions iria marana cio iganda different na undu mwe urangenirie ni ati uhoro wa cancer breast cancer ona prostate cancer ati riu ithimi cia guthima no tuhote gutwara nginya kugea na tumashini tu twa milioni 10 ati mutumia athie kuria dispensary ona akao ni kuria Oromoran kana athie kuria the deepest kundu gwetagwo Runye kana athie kuria deepest ona kuria Laikipia North wina kamachini kau no kuigirwo haha na niga ukwira ona ndurabata gutuma resort Nairobi kana ndurabata kuria kungi niga ukwira kana wina breast cancer kana wina prostate cancer na kuo ni kuri maundu maingi turathomire na hamwe na andu akwa ni marathomire maundu maingi maria riu turenda gucemania kiumia giki turanie ithuothe turathiite kuria Homa Bay nikio uronire kigeni nikio uronire kingi kikara Laikipia nigetha tuteithiririe andu a Laikipia tondu endu wa kwa uria munene muno ngwikwira wa ihura ni ati ingi kira andu a Laikipia na makiria mature thayu na matonge mekire kindu muhuko uguo ni wendu wakwa he miario raririo guciria ni uria wari prime minister ati uhoro wa maseneta kumwitaga Nairobi matige wira wanyu akiuria ramwirire mungathie wetwo Nairobi MCs mautage ucio niguo wira wao tondu kuracokire o kwario thini wa kĩgomano kĩu president araugire ati bunge ici ikoetwo iri cia kuhakwo ni araiguire maundu matamacio no nduri warehwo guku senate tamu yaku ya mbere ona ya keri no kwina magavana mukui kumarehetwo guku senate miario yore uramionire ati riu speaker na bunge yake ena autonomy atari tumagiro ito cia ke wiki ona mongera karania then gwokerwo ati no governor aikoro mwena ciuria nake ri timu mu nyugutage na Nairobi ni inyue ucio niguo wira wanyu ndeto icio ndiraigua ati muraci hurire ruhimu ati sadeti ni muthinitie muno governor hauri niguga ni ithinitie andu na undu mwingera kuga ni atiriri katiba ni aheanire mahinya tofauti ikihe county assembly mahinya county assembly niyo yageno uko ikirora audit report ya county government ya executive ikamarora igeta waziri kana igeta governor nigetha ikamuria ciuria kaundu gaka karaguthi na njira iria yagirire ni undu waki tondu wira wa assembly ona ti ku implement wira wa assembly county assembly ni ku oversight governors na again gukorwo makihitukia mawatho maria na kuhitukia budget wira ona marikia kuhitukia budget kuma hau marikia kuhitukia budget manengagira governor tondu governor no wina waziri wa farafara ena waziri wa vitali ena waziri wa kilimo ena waziri wa mai ena mawaziri macio mothe riu twanengerwo budget ya hituka riu tugathi kwambiriria guthondeka mabarabara gwika maundu maria mangi thivitari kuhe dawa gwaka ECD classes gwaka vocational training na gwika maundu maria mangi ma mai na maundu maria mangi maria mothe mawira maria mothe county hetwo kuma hau twarikia gwika uguo ni wira wa county assembly guka gutwiria atiriri ni twahitukirie budget ya bilioni 1 ya gwikira mabarabara
mabarabara nĩ marakirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. O MCA nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrora o ward yake, no tiwe ũthiaga kũruta, nĩ county government kana nĩ executive ũthiaga kũruta wĩra ũcio nĩgetha nake MCA. Na koguo o nĩo makĩna hinya wa gwĩta gavana kũmũria nĩ tũrathire kũrĩa wodi ĩtagwo ya Laikipia ya Mũkogondo West, na tũrona barabara iria twamũheire mbeca tũkĩmũhe mirioni 3 itiarutithirio wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Senator ndangĩhota kũmenya ũguo, no mũndũ ũrĩa ũngĩmenya ũguo nĩ ũrĩa ũrĩ ground tondũ ũrathiĩ kũrora kana barabara ĩyo kana thibitarĩ nĩ ciaheirwo ndawa iria ciahĩtũkĩirio, kana thibitarĩ ĩna nĩ yakirwo, kana bohoro ĩna nĩ yaikuipirwo. Maũndũ ta macio nĩo mangĩhota. Kwa mahinya macio nĩ makinyĩte handũ makoyo nĩ Senate mũno, na koguo discussion ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ na hamwe na Senate rĩmwe ĩgakorwo ĩtarĩ really productive kana practical ũrĩa mũngĩengage na mũndũ ũthiĩte ground. Koguo nĩgetha Senate ĩtuĩke nĩ ĩra engage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, magĩrĩirwo gũthiĩ ground makarora maũndũ macio, tondũ onao Senate makĩna roro yao twagwĩtĩria county mbeca nĩ magĩrĩirwo kũrora atĩ mbeca iria ciarehwo nĩ cia kuma kũrĩ national government equitable share nĩ irarutithio wĩra, no ti na njĩra ĩrĩa ĩmwe discussion icio ciĩtagwo ndanetwo Senate. Na niyo na rĩu ndĩdamerite manjĩtange na ihenya nĩgetha manjũrie ciũria magũtĩte tamu ĩno kana ĩrĩa ya mbere. Ona mbere nĩ manjĩtaga kũnjũria o ciũria cia budget yakwa ĩrĩa ndanengerwo. No nĩ na mwĩtagwo atĩa gũthiaga atĩ ũgetwo? What happened ati Senate no ĩgĩe na kĩũria gĩa kuga nĩ twenda kũmenya ũhoro wa sector ya education kana mbeca icio nĩ itumagĩrwo na njĩra yagĩrĩire. Twanengera governor irungu bilioni 5 nĩ atĩa arekire nacio. Rĩu koguo nĩkĩo tũkatugetwo na hĩndĩ ĩyo twĩtagwo after the auditor general oka ground akagĩa na audit report. Agĩa na audit report ĩngĩkorwo na ciũria itanahota gũcokio harĩa, rĩu Senate nĩho yũkaga rĩu nĩgetha ũkĩo clarify kaũndũ gaka ũtanahota gũcokia kũrĩa rĩ nĩkĩ na kĩ. Koguo both houses ya Senate na MCA ni ya county assembly no njega, no muno ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩmean a lot na ĩngĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũno ni county assembly ĩgĩka oversight kũrĩ governor. Na makĩria ũguo rĩ ngwĩre gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ ho rĩ na nĩho ingiuga ndeto ĩno ĩkorwo ĩrĩ njega mũno angĩkorwo nao assembly nĩratuĩkire autonomy, nĩraheirwo mbeca ciao. Kuona ũyũkire mũthenya ũmwe ndũyũ ũngĩgĩtuĩka niĩ we nĩwe mũborithi ũrĩa ũroka kũnduĩria no make sure ndũgũka tondũ wa gũkũima mbeca. Ingĩmenya nĩ ũroka kũnduĩria no ngũime mbeca, no rĩu mena ciao menda gũka gũtuĩria governor mĩrandi ĩrĩa mareka ward o ward rĩ MCAs rĩu mena hinya wothe thĩinĩ wao gatagatĩ-inĩ kao atĩ no matũmĩre resources gũka gwĩka audit. Kwa Senate ũmũthĩ ũyũ rĩu no etigwo ĩrĩa gwĩtĩria thirikari cia matũũra mbeca kũrĩa na kũhĩtũkia mawatho ma county ũguo na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, na rĩu wĩra wa oversight na audit issues itigĩrwo county assembly otoguo mũnene. Teke gũcokia tu county na tinasarĩ gwaku. Yes. Ũkaigua governor nĩ ata ũtongoria wa county assembly. Yes. Kama ũgĩthikĩrĩria andũ indo iria iroka na ici ngano njĩthĩ cia barao yai kana ici rĩngĩ na kĩ na nyie mũtikanjũrie ciũria kwa tuĩka atĩrĩrĩ no hagĩe na gathĩna kau karĩrĩ governor rĩ nĩ maiguana kana kĩama kĩrĩa kĩ wathani-inĩ nĩ kĩmwe tu mũndũ agacoka agakĩnyugutwo kũrĩa Senate akĩrũthikĩrĩria nĩ kĩbĩtie atĩ kuohorai kana na ithuĩ tũkũingate ũroke magoti-inĩ no ũrore ta cira ũrĩa warĩ wa kũrĩa Mĩrũ. Very unfortunate atĩ matinauta wĩra makĩria ma mĩaka 3 ũrarĩ wĩra wa kũingata mũtumia ũcio ũrĩa kũrathiaga gwĩtaga nake deputy agoka namba igĩrĩ mwakora na inyuĩ rĩngĩ ĩrarĩ compromise governor we tondũ nĩ ũrafinga rĩ ũkũtuĩke mũnini wakwa no na niĩ rĩ ũgĩathĩke nakĩo wamwĩra tuĩke mũnini waku nĩ ambitious of course nakĩo ũrĩ one term governor rĩ ĩtonginya ũgakĩdefend gĩtĩ no nginya rĩu hygiene ya siasa icio cia county rĩ igwĩkwo atĩa nĩ nĩkĩ gĩatũma ngũrie ũguo tarĩu nĩguo tũrie kuma 2013 nginya 2025 nĩ kĩndũ ngũcia bilioni 30 ciũkĩte kwaku around 30 billion nĩ ũkora kũndũ kũngĩ nĩ ũkora nĩ 60 ingĩ nĩ 100 ingĩ nĩ hakuhĩ 200 iria irakĩheo mbeca nyingĩ nĩguo tũrania atĩrĩrĩ trilioni ici governor ciathiĩ county rĩ kũrĩ kĩndũ kĩa muoyo kĩroneka thĩinĩ wa county. Reke ngwĩre county nĩ tofauti na tarĩu reke no ngwĩre wega mũno mbeca formula ĩrĩa ĩtũmagĩrwo ya kũgaya mbeca cia bũrũri nĩ formula disadvantageaga county nyingĩ na mĩaka ĩyo devolution twakorwo twĩ devolution kuma 2013 nginya 2025
iyo turarĩria horo wa mĩaka 13 tutwĩte devolution mwaka ũyũ tũrĩ wa financial year 2025 2026 no rĩo tũngĩambĩrĩria kuga ta Laikipia county na county ingĩ 11 iria ikoretwo irĩ thĩ mũno itakinyagĩrio 6 billion atĩ nacio county icio nĩcio nao wage bill tugakorwo tuhana paymaster general atĩ wĩra itũ no wa kũrĩha wage bill nĩ tondũ wakorire andũ aya ũkĩnengerwo arĩa marĩ national government ũgĩtigĩrwo arĩa marĩ kwa ministry ya thirikari ya agriculture all devolved for functions yothe ũkĩnengerwo aruti a wĩra arĩa twakorire arĩa angĩ ũgĩcoka ũgĩkora arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ mũthubarĩ kana county council ũkĩnengerwo ũkĩambĩrĩria from a high level ũngĩringithania na mbeca iria ũraheo. In fact Laikipia county twaheagwo twambĩrĩrie na 2.8 billion 2.8 billion 1.5 billion ndarĩ ha mĩcara ondiĩkĩte ũndũ ũngĩ na ti arĩa ndandĩka andũ nĩ arĩa ndakora nĩ watiga warũndĩrwo nĩ arĩa wanengerwo nĩ transition authority yarĩ yakĩnothia andũ ũngĩ mabuta ũgakora nginya ndereba ũrakuaga mĩarĩ arĩho 80,000 aroka gũkua waziri wa 70,000 na ũtĩ ũndũ ũngĩka na ndũkũbuta na koguo tugĩte rĩu koguo devolution mwaka ya mbere 5 yarĩ na thĩna mũingĩ mũno tũkĩgeria kũfight we nĩ arika mũndũ wetagwo Isaac Ruto niĩ na ndarĩ chairman wa maĩ hĩndĩ ĩyo na ithuothe na Munyarĩ okuo andũ arĩa othe twathire kũhũrũĩra devolution nĩgetha functions twanengerwo indo itũrũmĩrĩrio na ithuĩ wakĩona 2017 tũkĩrwo Nyokanyangai mũciĩ no ũndũ wa ũsiasa na koguo rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩkuo na ndirakena muno ati ni turahotire ginya ndagika eno ni turahotire Laikipia riu nirakinyirio 6 billion koguo ni kurekirwo kindu gitagwo affirmative action hari county 11 iria ikoretwo ikiheo less than 6 billion riu ni turongongereirwo mbeca riu koguo mwaka ũyũ ni turongereirwo billion million 700 iria muthenya wa muthi ndenda gwika supplementary mweri wa 10 nacio ni ngukwira niki turabanga gwika nacio tondu itiguthi kuriha mishahara icio igwika maundu ma development maria tukoretwo kaingi tondu mbeca yetu heagwo twatua kugayana ukaigua riu wako no wodi irakinya na milioni 50 nicio igwa ikurehe thibitari dawa nicio igwa kama machukuru maku nicio igwa kama farafara maku kwa ukaigua atiri turahota gwaka to ECD twiri hari mwaka hari wodi turahota gwaka kilomita 30 ku grade na ki hari wodi no tutingigea gwahota gwika any flagship project nene tondu na farafara ici twaka no tugucoka ikure na no iguthuka na kiria kingi no ni turahaga kaundu kamwe ka economic value karia ungitiga uge ati ni gekika na ko niko muthenya wa muthi tukwaria nawe maundu maria riu ta county tondu wa mbeca icio turongereirwo ni ati turabanga guciika nacio nigetha tugatiga kaundu ati njiarwa na njiarwa ni makariagira matunda ma devolution miaka yao yothe kaundu kage tugucoka tuke macio mothe uthio kihithagia ugwikatia na ni gukuhunga hungite rero ta kuria gwitu muhotetwo ngane gwaka kiganda kia kahwa ni njui ni gutwira maundu macio no ta njira atirire governor ukirora wisdom yako wewe governor 2013 na nginya ndaa maito no akire murata wako riu kameria kigena guku national government oli Kenyanjui aderitu ta njira atirire no ingira 2013 yes ndonacoka 2017 korwo no wathire mururumo miaka 10 atia ni guturania atiriri kuri muingiri ubatie guthoma kitoko atuika either governor waigatu uria nake woka ende gutharia mako kana riu ati ningi kana wacoka ri ugerie ningi gucoka bara nginyo haria watigire kiundu giki kia andu kuthuranaga makingataga we ni gigatiba ko ni we urorio tondu wiro ni otamu yaku ya mwisho well tata governor ndirauga ati ndongithurwo giti kingi kire monge mera ate nie ndo kire mano nyende kumera na no marore taru turari kuria gwitagwo Homa Bay ungithi Homa Bay uthie Githumo uthie nginya Siaya tondu ria ndirari ku ni ndathire nginya Busia o hau atataine ga thiko icinya thiko Laikipia maundu ria ndathire na guthoma maundu maingi muno hindi ndako na ni mondiroka twambiririe kwaririria nao kiumia iki kingi kiroka forum nyingi muno na maundu mamwe ndirathomire maendeleo maria mari kuu ni maingi muno na ti kindu kingi gukorwo ati andu akuu no ngirora mathura governor o tamu igiri mathura governor taru wanga governor wa Homa Bay ni wa tamu ya riu ni urokire after gusafu tamu igiri governor uri rariku na agatwarithia maundu haria wanga arakorereire maundu Gladys wanga haria arakorereire maundu gutwarithia ni continuity ndoka kuhura uyu ni guka gutwarithia kuma haha no kuria governors mathuragwo
tamu imwe uyu ungi agoka uyu akahura maya moyo nake ungi oka akahura moyo ungi riu tugutura uhoro wa hurano wa kuhurana wa gucindana no tokono tukahe governor tamu yake tamu igiri agatwarithia tamu igiri nake akaruta wira mwega haruta uyu ungi agoka ndauka kuhura uyu tondu riu ndiracindana na uyu uniehera tondu riu mundu uguka after 27 ndauka kuhura no kire atwarithie maundu maria ndira na mutondo riu ni ndigakorwo ndi competitor ringi na utie ndigakirugama giti kia governor ku andu akirima kana andu ari njoni itu tondu nio mari kamumenyero kau ga mundu akaheagwo tamu imwe riu nikio kuona na uyu agoka akahura uyu ungi na akahura uyu riu mutura miaka 4 tamu 4 miaka 20 o mucindanaga uguo muri o haria taru for example ni ngiuka 2022 maundu maria ndatigire 2017 ngiuma maundu ma health ndamakorire irima na andå araikipia nä moe atä marajokirie 2022 na å mwe very clear governor cokia health harä yarä na rä u ndä rarutire kauntä kuma irima rä u maå ndå-inä megiä å gima wa mwä rä ndäramaigä rä ra metha-inä rä u nä kä o ngäigua atä rä rä å må thä å yå na nä njå no tå kwarä rä ria å guo atä rä u ndä na kä tä o kä nene gä a kuga atä rä rä atä ndigairie dispensary nini nginyie every sublocation ä na dispensary yayo atä må thenya å må thä ndä na gä tä o akiuga atä rä rä ingä heo milioni ici ndäraheirwo rä no hote kuga milioni 100 rä nä ngwaka Laikipia Medical Training College atä rä u nä ndäreciria meciria ta macio atä rä u no hote produce nurses clinicians na maundu macio mangĩ tondũ rĩu nĩ tũkinyĩtie nĩ twaumire irima rĩu tũrĩ haha atä rĩu maundu marĩa tũratigĩrwo nĩ gwĩciria ũhoro wa ndawa ũhoro wa oncology nĩ ũndũ wa cancer ũhoro wa theater citũ na nĩ gũkwĩra nĩ tũgũkinya hau twarĩrĩrie nginya thĩ theater ndĩcitwarĩte nginya macinani kũndũ ũtangĩciria atĩ theater no ithiĩ macinani kũndũ ta Oromoran kana kũndũ ta Kinamba tondũ rĩu theater kaingĩ twaciguagĩra Kenyatta kana ukaiguira Nairobi Hospital kana ukaiguira kundu ta General ya Nanyuki no ru tucitwarite kura macinani na ni njoni iguko igiukira ni tondu twautire county irima na kuongenda kugatire tokoro no kuhoteke itagwikira mundu ono the campaign toko andu aitu aria kwanza marathikira ruga eno ndirari toko no twimenyerie kuheaga aria twathura tukamaheaga tamu kwanza ta position ya governor tukamuhe tamu ciake agathi igiri ni tondu riu maundu maria taru for example na bona ihura ngwire atiri tukiarĩria njĩra tũkwarĩria economically ti kĩndũ ngiuga nĩ kĩa mĩaka ĩrĩ tarĩu nĩ ngũhandithia kahũa na nĩ tũkwaria makĩria ũhoro wa kahũa kũhe andũ aitũ mwĩhoko ingĩhandithia kahũa mũthenya ũmũthĩ tũtikagetha December tukagetha mĩaka ĩrĩ gũka kana mwaka ũmwe na nuthu twambĩrĩrie kũgetha harĩa tũkagethera rĩ harenda governor akorwo tondũ nĩ na kĩonekire atĩ ũrapromote kahũa haha ũrapromote kahũa hau kuoneka batara ũgathiĩ thoko atĩa gagathĩo atĩa na njĩra ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ gwĩciria ũguo rĩ ũcio wainũka uri oguka ri ona ndai na meciria macio ndai na kioneki ta kiu ru horo cio wothe ugatwika na nikio ngithie county nyingi iria ikoretwo na haro ya githemba kiu ugakora kwena ma white elephants ta ndathire na ndigukuhitha ndathire kora ndathire ndirakora kiganda kia milioni 100 riu kia borirwo kiri hau kiroreirwo hau tondu kiari kia governor ucio ngi riu uyu woka ona ndai na shughuli tondu iyo tio manifesto yake na ndenda gwika uguo riu igakorwo uguo na ni indo cia ndu cia public ikia gutumirwo na njira yake koguo ni no nyende kwariria andu aitu aria marathikira ruga eno toko no kuhoteka na ndiekira mundu no mwe campaign nyitwo na njira njega no toko no kuhoteka tukahe andu aitu ona iko kwina tumahetie turi ho rire tukamakiragiriria tukamahe kindu gitagwo benefit of doubt ati mundu uyu ni guthoma na thomete na riu ni ohiga riu hindi rathi kumwikira kaundu ri ucio akerwo home ni muci riu koguo ri no ngikiugia atiriri andu aria Laikipia na ndamahe mwihoko ati ona kana no ndirainuka 2027 koguo 2027 ri tamu cia kuigire no aria mundu wakwa ni ndainuka icio no aigania ni ndaigania no ngioka Nairobi no tareke nguria atiriri devolution ire nene tondu na niwe ni njaraga ku ni Laikipia ndire mugeni muno governor ugima wa mwiri hari milioni ici 700 wongererwo ndina bata nacio woiga health yari irima yo ndiraigua kundu kumutire medical college ni guthondeka medical college waihura 2013 ngĩingĩra tondu nĩ njũĩ twarangetie na twarĩrie na andũ a Laikipia na ndakwĩra Laikipia niĩ ndirĩ mũgeni Laikipia ndokire ndĩ mwanake ngĩtungata andũ a Laikipia ndĩ mũnene wa matungata ke ndamatungata ta ngirigaca ndarĩ mũnene wao ndarĩ ndũkanjirage ndarĩ divisional agriculture and livestock extension officer tũragia kahoro ũyũ wauma nako kamwana karutirwo Nyĩrĩ kũrĩa Othaya Mahiga kũrĩa twathuraga Moi wa Kibaki
ko nginya to maundu twa Mwai wa Kibaki nĩ nditũ rinjiragwo ona nĩ ũrĩrũrĩra ndahetwo ho ona ngithi gwĩka maũndũ marĩa uta marĩa tũkwarĩrĩria rĩ nĩ atĩrĩrĩ o ũrĩa wonete Mwai wa Kibaki ena kĩndũ gĩtagwo vision 2030 na akiuga andũ by 2030 rĩ barabara igakorwo irĩ hwa andũ magakorwo na indo na noyo no muthi ona ngĩrora maũndũ marĩa mothe marekwo barabara ukona nĩ hwa iria ingĩ igathira thĩ iria ingĩ ke infrastructure nyingĩ no cio ira achieve rĩu naguo nĩ gũgĩkinyĩte handũ na ithuĩ tũkakiuga atĩrĩrĩ na ithuĩ tondũ twĩna hinya mahinya tũhetwo na tũkaheo resources rĩ no tũhote gũkinyanĩra na kĩoneki kĩu kĩarĩ ho kĩa 2030 na kĩo ndĩrenda andũ arĩa ikipia ngama 2030 regardless ya maũndũ marĩa mangĩ mothe ma siasa na kĩrĩa kĩngĩ atĩ andũ akwa Laikipia nĩ gũgakorwo gũkĩingĩra Waihũra nĩ gũgakorwo gũkĩingĩra makĩria ya bilioni 10 igakorwo igĩcera cera ũguo mĩhuko-inĩ ya andũ o ũguo na ngũkwĩra mĩhuko-inĩ ya arũme arũme atĩ no tũkũrĩhage Laikipia ũrĩa kũnja no ũnjeherie studio ona toniĩ ona kũrĩ arĩmi marĩ kũu ma ũkorwo na indo makwĩre Waihũra tiga gũtinda kũrĩa kwa ino roka tũkũrĩhage ũke ũrũrage o kahũa no mũtigakĩnduithie kahũa na ingĩ ndũgũtuithio ũgatuo manager ya kahũa na nĩngũkwĩra nĩtũgũkinya hau rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ ũguo mwĩrĩ na college ĩno heo thĩ 2013 ndaheo wĩra waigĩrĩki nĩ andũ a Laikipia na nĩndĩmacokeria ngatho nyingĩ mũno tondũ maheire nĩmanjigĩrĩire handũ na makĩhe kanya na nĩgetha ndĩmatungatane na makĩria kĩoneki gĩakwa kĩa wendi wa bũrũri ũyũ witũ na wendi wa andũ at least ngatiga nĩndekĩra amaka atĩ mũthenya ũmwe Irũngũ mwanake wetagwo Irũngũ nĩahĩtũkĩire handũ tondũ makinya make nĩmakoneka macenjia mũtũrĩre wa andũ mathiaga kilomita na kilomita na kilomita maingĩ 20-30 mutumia akuĩte mwana atĩ ũmũthĩ ona marathiĩ rĩu kilomita 5 mathi arĩa angĩ kilomita 3 arĩa angĩ mathi kilomita arĩa angĩ marakorwo dispensary hau thibitarĩ citũ igakorwo na madawa kwoguo nĩ ndakinyire 2013 gũkorwo Laikipia county ithuĩ tũngĩendire madagĩtarĩ kana ciana citũ tũngĩendire ciandĩkwo cithiĩ gũthomera KMTC imagine Waihũra twaheagwo ciana 10 county ngima ici ũiguaga nĩ kuota tondũ ithe nĩ wathiĩ ũteterwo kana andũ arĩa marĩ kũrĩa ithe nĩo MD ka director wa KMTC gũkorwo matuaine na andũ a Laikipia kwa Laikipia kaheagwo tũcunjĩ tũnini ngĩũka ngĩoya jukumu ngĩthiĩ ngĩaria na KMTC 2014-2015 makĩndehera KMTC Nyahururu na tũkĩgĩa na kĩrĩko kĩega gĩa kuga atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ twaka manyũmba nĩ ndamahe mũgũnda nĩ ndamahe maũndũ marĩa mangĩ nginya kũmateithĩrĩria nginya na maĩ andũ akwa na inyuĩ tondũ ndamwĩkĩra maũndũ ma mothe ngatũmĩra mbeca cia Laikipia rĩ mũgĩkĩoya arutwo rĩ mũgatuoera aigana ona Laikipia mũgatuoraga na ritho rĩa tha mũgatuoera ciana nyingĩ wathire ũguo 2017 tũgĩteithio 2018 dauma rĩu allocation tũheagwo ta bũrũri thibitarĩ itũ kana KMTC ĩrĩa yarĩ ya Laikipia ĩgĩtuĩka nĩ yanenganĩrwo national na rĩu koguo ũkaigua nginya ciana iria yathomera Nyahururu KMTC nĩ ta 5 kana 3 kana 10 maximum 10 cia kuma Laikipia rĩu twakinyire handũ twari twambĩrĩrie Nyahururu na twambĩrĩrie Nanyuki is national is Nanyuki Teaching and Referral Hospital kwoguo ina kiugo gĩtagwo teaching na nĩ ndamĩkinyithirie hau njũĩ nĩ ngũrehe KMTC nĩ gatũfurufuru the requirement ya teaching rĩu rĩ miaka ndiakĩinũka 2017 ndatiga KMTC kũrĩa Nyahururu rĩu Nanyuki rĩ ĩgĩikara ũguo na nĩkĩo ndauga ũhoro wa gũthiĩ tamu igĩrĩ ĩkĩrũgamĩra hau rĩu ndĩrokire ndĩrakiuga atĩrĩrĩ thutha wa mĩaka 5 thutha wa mĩaka 5 gũtirĩ ũndũ wekirwo ĩrĩ hau rĩu ndĩroka ngiuga atĩrĩrĩ nĩ gwaka the medical training college no rita rĩrĩ ndĩrenda kũmĩaka ĩrĩ different ndĩgũkorwo ĩrĩ under KMTC tũgwaka nyamũ ĩtagwo Laikipia Medical Training College ĩrĩa gũkorwo ĩrĩ under the mandate na management ya county government kwa nĩ ithuĩ tũgũkorwo na mandate ya kuga atĩrĩrĩ tũrĩoyaga 70% ciana cia kuma Laikipia 30% tũrĩoyaga kuma national na nĩgetha ithuĩ nĩ tũkorwo nĩ tũreproduce ciana citũ iria ikoretwo ikĩgĩa na thĩna kuona kũgĩa na allocation kana gũthomera KMTC na tondũ igũkorwo ihana tarĩ private ya thirikari itũ parastatal ya county government ĩrĩa watho twĩtĩkĩrĩtio na no to establish so long as twatuĩka accredited twahĩtũkĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩire na kwa andũ a Laikipia ndĩramera atĩrĩ kuma mwaka ũroka mweri wa gatatũ wona county assembly twahĩtũkia budget ya milioni 150 nĩkuo tũrambĩrĩria nĩ tũgũkorwo twĩna dimension cia mbere mweri wa gatatũ
na nigetha tukorwo twina ciana citu tugukorwo tukiproduce nurses, tugukorwo tukiproduce clinicians, clinical officers, ni tugukorwo tukipromote public health, nigetha ciana iria cikorwo iothe igukorwo ikibatara kwenda gukorwo ikiingira medics guthomera udagitari, ni tugukorwo tukiprovide that platform ya Laikipia, nigetha imwe irutage wira Laikipia na iria ingi tugacituma nanja, ona kana ona rimwe tugacituma nanja ya bururi, no twende gukorwo tuli exporters ako export ciana ithomete kuma Laikipia tari cash crop imwe itu na njira yo nini gukorwo iri kindu kia bata muno, tondu noguo mbeca ici uigwa cia diaspora ni gukorwo igioka Laikipia kana utonga ni gukorwo bururi wa Kenya kuhitukira effort ya Laikipia. Kwoguo na makiria uguo njugi atiriri medical to guthomithia ciana kuri arige aitu turi thibitari icio arutia ala tutawira nao na no mende guthie further studies na makenda guthie further studies iri kaingiru moka KMTC Nairobi kwa na mathie practice iri mathia practice kana gwika practice iri ukuona mathi Nairobi Hospital, Kenyatta National Hospital kana iria ingi Mathari Hospital na kuria kungi no ria tugukorwo twina Laikipia Medical Training College tugukorwo ciana iria igukorwo iri ku thutha mieri 6 through kiria ni magukorwo makihe thibitari itu service. Kwoguo ria thibitari citu ikorwo twateithĩtie na mandagitari na kiria kingi aguteithĩrĩria tugukorwo na ingi muno aria magukorwo magiteithĩrĩria ni to me hau again reke ngwire undu ungi ugigathi handu bururi-ini wa Kenya kiria kihingura matũũra maria maingi na ku matũũra-ini ni ukorwo mena university kana magakorwo na college icio nicio ispaga kindu gitagwo economic growth, tondu marehero population ni nene iriaga matharu maria muri ku matumbe maria mara iria rireka ati kwogo ni gukoragwo na andu magaka tunyumba twa hostel na kira kingi kwogo ngithita Laikipia University itu ira twiteagira haria kuria Karuga na haria Igwamiti ni ukuona itura rurira nirakurire kuma ria twagi na university ori gikora ungithi kura guothe university iri haria university ikorwo ni hakuraga nene muno na nyuki tiga gukorwo iri a tourist destination iri na ni when ukiyuguo ri ndiri kaundu kangi ka commercial kegie maundu ma college kana university this time ndiraugire kindu kimwe ngutigira andu na nyuki kana andu Laikipia ndambiriria medical training college na nyuki ni gukura na njira nene muno tondu ndaika mwisho kioneki ni atiriri ni tukagea na university iri providaga maundu ma health na maundu maria mangi kuma na nyuki tondu ni twambiriria kuhanda mbegu ya kwambiriria college na kwoguo no tonde gukura ati twateithia maundu ma health no ningi ni twateithia economic growth ya na nyuki town na njira nene muno. Kwoguo kioneki kimwe na ni njui mweri wa gatatu ungiuka ona tondu weru wa muhotetu ugakona kana gaku tondu gitigite no ndakororo uguo ngakiona we na mandashu kwoguo ungigakona mwana waku kwenda guthomera medical ndainokereria ukinuki no tuona mbege kwoguo ri ni tukuhingura medical training college na kwoguo na maundu mangi ma health ri no ngende gukwira atiri bwana ihura ati andu itu ntumarowete na njira nene twaugire our policy ati every sublocation ni ukona dispensary every sublocation yone jaga tareke juke hario riri damu no ritwira he mundu wanyandikira hau ati kana cira uria wari na mandagitari na governor uria wari hokana waninire no kiuhithie kake kuroro ni atiriri nyamura raitwo share insurance ino ri andu maroria atiriri wakahora ari agite insurance tere akangata tuiguanike ni mundu wanyandikira kaja tamuria atiriri no akiuga niko kugana medical college ndo gwata ndona tora ugo horo igi kiganda gia kauge guthia kahwa insurance ndeke gwire bwana Waihura ni kindu ingenda kwambiriria na ni tukoretwo tukariria ndeto icio muno ni ate tungika nigetha andu itware mauthi thibitari mateithike atauti ndakiruta mbeca muhuko no undu murariho na ni ngwenda gukwira o mani atiriri mbeca iria twakoretwo tukiheo ya kirariho ri wageria gucigaya tondu insurance kuga ati ni kindu gia tuhu ko ni kindu kirabatara njigithie milioni 100 milioni 200 riu tamandenda kuigithia college ndingironire mbeca cia kuga ati ndauta budget ni hote kwambiriria muradi urenda milioni 100 ke uguo kurai hinya no riu hinda-ini riri andu a Laikipia magitikira tukorwo twambe turikia ni na uhoro wa college na tondu mbeca ici ni ngukorwo ngiheo riu ni ndirakinyire riu kiwango gia kuheagwo bilioni 3 guthi na mbere ati no hote ku budgetira gutiga ni ndatiga insurance cover ya andu a Laikipia county ndarikia tondu maundu mothe matikikaga oro rimwe kwoguo mangijitikiria na no tugukorwo tugikiaraniria no twambiririe insurance cover na njira iyo iri mifango ina no twike kaundu tuguko tonturonire kambuni nyingi muno ikeheria andu mathibitari matiganite kwoguo
wahota gwiciria we kuria urathondekagirwo ukore kaba yaku ndiri kuo ngwiciria no wega hiyo nanyo mugithondeke mathibitari tondu hena mundu uroria atiriri governor tariu weri no kome thibitari ona emwe Laikipia tondu ndaiguire conversation yari Naikuru andu makiuga he governor ri twaiguire ni ageire twana kandu gite ndeto icio na githie arathire kai guku kana kaigua aranjirika kuria iru kwa kangata ta nyonia tondu wena kangata kia we uri wakoma thibitari ya Murang'a ona emwe riu weri kuria ri wina thibitari ati kahora agikoma haria ukuragia maofokedo na ngario na kahua ati kinamba kana nyahuru yori kana Laikipia ati we no ukome thibitari wambere ndu no wega ngurie no ya ujurie na kondu ri ugithondeke na ngukwirira mbere ha ona andu a Laikipia ni mwaka wa 2016 ndarwarira muci ni ndu wa kuruta wira mundu agia na kindu gitagwo fatigue ndaga na fatigue thia twario kundu kungi na ngira andu akwa nie ona muthi undu kaigua ona tondu tukiri andu na no tukiana tu maundu tumwe twa homa na ki ni ndithia thibitari ingi bururi wa Kenya thia thibitari ciakwa na kuona hindi o ndaguire handu ha gwita njitwo ndehero ndege injoe mucii ndware tondu ndake na nginya medical cover ngini kabati no ndwarwo kuria kungi guothe ingenda ona nja ya bururi handu hongu ndatwarirwo my own health center ya ndindika ya Kinamba hau Kinamba bogo-ine ugithii bogo-ine hau Kinamba ri hau niho ndatwarirwo hendagia iria no unfortunately tondu niro ndacokire kumenya atiriri wodi ria yari kuo ri imwe ni ya men na rumwe ingi ni ya atumia iriganiti hau riu gukirorwo ri governor riu gukia gugitanda gia gukoma na kuo kira ndoneirwo ni maternity ni kuo gutae na mundu ngiadimitwo maternity ona ko ti mwana ndakiheagwo ri no ndatwarirwo kuo ngirorerwo kuo observation ni thimwo pressure thimwo kiria kingi kundu haria honekire ingi kari na kuo muthenya wa muthi ni undu wa werutire atia maundu ma ndu ndu ni ndindika haria ri ungithie ndindika muthi ndungitikia ni ori ndungitikia gukorwo ndirwo ndame yaku ya Kinamba ungithie ndindika riu kuria ndakomire maternity ura tiwe koragwo riu no uthiurorwo pressure riu na thieta ndikire kuo riu ona thieta to kuhinga jeteria January thieta ya gutheca andu ya guthija andu x-ray ginya kindu gitagwo renal unit dialysis ndiracirehe ku Kinamba na to uguo riu hari kaundu kangi no gatigikenagia andu mwaka ucio wa 2013 2014 ndirecirie tondu ngiri muthuri wa itura riu ngagiciria gwaka moshari andu na ni tukiri siasa na ndakirio mugeni siasa ine andu makiambia kuga gavana wera kumathetha riu no ambia gututhetha guku tukuage agiko na no moshari ungigiaka ngiuka ngeheria budget ingitigana nayo andu akoma matigagikuage no riu gwicoka ndaika muico umuthi ungithi Kinamba riu moshari ni gwakwa rako out of the public demand no ni county raka ni ndiraka riu Kinamba iyora igura komire maternity ni uguthetha andu ndiguthe riu ona tio marakiugire turenda tondu ri ona ndagwaka ri no magikua mai to nyahuru na by the way hatari riu tari mundu riu andu no magiraga andu ta muhotete guku gwa kanyugo mathia nyahuru kugira andu no riu no magire Kinamba yarika ni Kinamba kuma January ri riu ni Kinamba nginya thieta matiribatara guko just nyahuru tondu ke ngwire kaundu kamutoi na no nyende gukauga tonda na nirira na hindi mukaigwa andu Laikipia ati ni ndeciria guthii handu ta giti kingi na hau iguru ndigathi gwika undu ngathie kwanirira undu riu guhana ta muguruki we town we trade market gukorwa atiriri Laikipia disadvantage ona you want to have a billion icio ithatu leke ngwire wa ihuru 45% hakuhi nuthu ya budget ithia kuri health na ona twekira 45% health iniri bado impact ile unge expect beca ta icio ikioneka ri itionekaga tondu beca icio ona twekira 45% nuthu ya cio 2/3 ya beca icio itungataga andu a Nyandarua to ni judo uguo itungataga andu a Nyandarua ni tondu wa Nyahururu igatungata taru for example go he example njega Nyahururu thibitari na ni yakwa na ijikira beca nyingi itungataga isabaga constituency ici ngukwira Laikipia West no ya Laikipia Ndaragwa constituency yothe isabaga ni Nyahururu ya Nyandarua Subukia constituency ni ya Nakuru county isabaga Laikipia to masabaga ni Nyahururu ungithie Njororoko constituency yothe isabaga ni ya Nyandarua isabaga ni Laikipia ungithie Baringo south yothe yukaga Nyahururu no nditagia mbeca icio kuma kwa governor icio kura mugogondo kura mugotio yothe nginya kwa Kamket yothe moka usavirwo Nyahururu
to matingĩhota gũthiĩ kwao level 5 rĩu mokaga gwakwa o magavana acio mekaga atĩa na mbia ciao ndienda kũingĩra mũno ũguo tondũ ndikona nĩ gavana rĩ ndũĩ mũndũ angĩthondeka ona kĩbandĩ rĩu nĩ ndecirĩtie ũguo tondũ rĩrĩ no wamwega Amaya Triangle rĩ Amaya Triangle nĩ ũmĩoĩ nĩ ndĩmĩoĩ mũno nĩ gavana ũrĩkũ ũtaraheo indo ciake waituĩka magũitĩkĩra Nyahururu rĩu rĩ nyamũ ĩyo ĩkagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo intergovernmental relation nĩ agĩrĩirwo kũ-discuss ndeto icio na twanaciarĩrĩria gũgĩũka kwĩrwo atĩrĩrĩ na kiugo kĩa mũico kĩarĩ atĩrĩrĩ gavana ndũgatinde ũkĩrĩra andũ a Baringo rĩ andũ a Ndaragwa rĩ andũ a Thubukia rĩ andũ a Olonjoroko rĩ nĩ Kenyans na ĩno nĩ public health hospital kũndũ ngiuga atĩ ũkũmongerera mbeca atĩ tondũ nĩ a kũndũ kũngĩ rĩu kũrĩ wakiuga amen ũtungate bũrũri tondũ Kenya na ningĩ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ Laikipia county ĩriganĩtie na makaunti 7 nĩnjũ ndĩramenya na ũtirĩ kaunti ĩngĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na ibahundi teo koguo nĩ Nyĩrĩ Nyandarua Naikuru Baringo na ĩrĩkũ ĩngĩ Samburu na Isiolo na Meru ciothe rĩu ũngĩthiĩ na Nyuki tiguo ũngĩkĩmaka wari wa Laikipia county ũigana akĩrĩ kilomita square 9,600 kũrĩkũrania atĩa ũingĩrie Nyĩrĩ nĩ Nyĩrĩ yothe nĩ Kiambu yothe nĩ Murang'a yothe na kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga ciothe inyitanĩte rĩ nĩ Laikipia nĩ ndungata yaku na rĩu ũngĩcoka rĩ ũngĩrora mbeca iria ndĩraheagwo rĩ tuguo ndakiuga atĩrĩrĩ magavana maya mangĩkorwo maraheo mbia rĩ maroka twaku nĩkĩ nĩ ũrarĩicire icio kũrĩa devolution conference ona tiga kũ ona kwa IBEC ona kwa summit kũrĩa mĩcemanio ĩrĩa mĩnene ya mũtua matua na wathiĩ kũrĩa ciugo nĩ atĩrĩrĩ governor they are Kenyans reke tũke rĩrĩ thibitarĩ tondũ ona twerekeire gũikĩria nĩguo na ũkahiũha tũmaĩ ndũgakĩnjambia atĩ njoka mũhotetwo nĩ ũgakĩnyima iria no nĩ ngũkĩra Inoro rĩgagĩkũragia nginya ndimũ nĩgetha tũmaĩ tũgakorwo na ndimũ mace ndũkanjambĩrie gavana ũrehe tugakimu nĩguo kĩrĩti gĩikarĩke kĩna thayũ ndatigĩrĩire tarĩ state of the art Nyahururu nĩ maka warĩ bako state of the art Nyahururu atĩ Nyahururu hospital kũrĩ kũndũ watigĩte atĩ no wĩkwo surgery no wĩkwo ĩyo no ngĩherwo mwana ũtarakĩbata gũthiĩ Kenyatta kana Nairobi ona andũ marakiuma Nairobi gũka kũherwo ciana kũrĩa Nyahururu to nĩ kĩ kũrĩ mother child unit ĩrĩa twekire nginya newborn maternity is the state of the art in the whole of the region gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩkora ona andũ ena Nakuru moka kũherwo ciana gwakwa gũkũ na Nyahururu kĩbatiĩ ũkĩmarĩhia no rĩu ona moka kũherwo ciana rĩ nĩ kwanza matano nĩ almost free tũngĩcharge mũtumia ndiragwo nĩ kwĩna mbeca ciuma gũkũ Nairobi atĩ kũringana na ũrĩa ciana iraciarwo nyingĩ ũgaikĩria no gĩtuĩka atĩ mũretia mbeca nyingĩ cia ciana itarĩ njiarĩ ndeto icio ikĩrũgamio icio ciĩtagwo ng'ano waihũra na nĩguo kũhitha tondũ kũrĩ maũndũ ma kwario gũkũ na kũrĩ maũndũ marĩ ground na ikĩo ingiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa MCA maũka gwĩka audit na gwĩka oversight rĩ nĩ makũhota kũheana reality on the ground no maũndũ mangĩ tondũ nginya senate hĩndĩ yothe ndanetwo angĩkorwo kũrĩ mũndũ senators ona matendaga gũthiĩ kũũria kĩũria kĩa health tondũ manjũria kĩũria kĩa health mũcemanio wothe nĩ ũrũgamaga tondũ mera rĩu rĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩ gũkũ senate njĩtĩriai mbeca niĩ ndĩmũtungatĩre thibitarĩ Nyahururu na Nanyuki mwahe mbeca cia kũigana tondũ rĩrĩ ndĩna right ya kuga atĩrĩrĩ oyai thibitarĩ ya Nanyuki ĩmanĩjwo nĩ national government no ndikwenda kũmeheria moko-inĩ ma andũ akwa na koguo rĩ as much as tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ harĩ birioni 3 budget rĩ 3 billion iria health wage bill ĩrĩa ndĩhaga ya 53% ya wage bill mĩcara 40% ya mĩcara ĩyo rĩ ĩthia health tondũ nĩtũgũthiĩ ithaa rĩrĩa ta njĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ na ndĩtwo tũraheo ndagĩtarĩ kana honorary no wairwo ya honorary nĩ ũndũ wa wĩra mwega ndaruta no nĩ ndĩragĩthoma nĩ thomaga tũkamenya wega wathoma twarekanĩire tũkũre tũgĩthomaga ta njĩra atĩrĩrĩ gavana ndatigire gavana ndĩritũ karana nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera harĩa arĩ marũa na marĩgĩtarĩ na makĩbutwo na akĩbuta nĩ wacokirie marĩgĩtarĩ macio wera imagine kengwĩre na ndĩ expect ndĩritũ nĩ aranyona harĩa arĩ tondũ mũrata wakwa nĩ my brother 2007 rĩ nĩ ndarĩcirũ campaign yake agĩtuĩka member of parliament Laikipia East ko nĩ mũrata na nĩtweine no ngĩkorwo kũrĩ kaũndũ kamwe
na kuri hindi siasa West Nyeri tumetera ikipe ya West Nyeri na tutitwage haro na ni wega ni ndikoro ndi muthuri wa thayo ndia haro na either opponent ono muthi ndiri haro na kiria gwika no njogothirwo tondu ngijogothari no jigua tuba maki ungikijogotha ujikie nginya ciara moko maithori riu no ndingi wagitekera riu hau ona ningi ona mugambo riu ri 2017 ri ndauma giteini hari process na nikio ndenda gukwira horo wa guthie two term mundu a projected ati ndira ugakinya haria miaka 10 ko gwambiriria haha uhariririe kindu gutari thibitari ni kindu gitagwo study leave ri ngiuka ngihe thibitari ciakwa tondu thibitari nigethe twike thibitari ithie level 4 level 5 no nginyo kona adequate consultants either gynecologist kana oncologist kana surgeon kana orthopedic consultants na nikio uigwa andu moka Nairobi Hospital kana Kenyatta National Hospital matiuka ni tondu wa ndagitari chingi moka ni tondu wa ukorwo mwina consultant specialist riu Nyahururu na Nanyuki gutiari that time na koguo ila ikipia twari na very few ngioka ngiwa ni ndahingura study leave andu mathima specialize na makiambia specialize na ngimatiga ndamandika mari ma consultants nigetha riu twa project atiriri ati mundu agikaribawo kuma Nanyuki no arutirwo Nanyuki atwaro Kenyatta kana Nairobi not kundu ku in the whole region na ndabiria process iyo ri ndamathomithia ri ndamandika ri na twa ma promote ri day to my brother agiuka ri akiona makihe mushara munene na consultant ndungimuhingira uge atiriri arikorwo thibitari-ini yaku ndangitungata handu hangi tondu agitungata andu ara ikipia kuma haure akifuta sister one ni ndahurire date tona ndari cia manu wa mai ndona ndana twiko kaundu kangi ngimuhurira ngimura murata wakwa my brother ona iko tiga siasa ndukae kufuta ndagitari acio ndukae tondu that wekoguo no athukia health no ikiuga atire governor watugatie hindi yaku ndigira hindi yakwa na gitio kinene ngikimwana sasa ruri magithie shira na makifuta na na kwanza urafuta andu mari on permanent and pensionable shira wabo ndakoreire ngiuka nigetha ndikie horo uyu ri 2022 gicoka ri ndakorire date andikirwo kindu gitao contempt of court tondu igoti ni amacoketie na makauga macoke no nake governor murata wakwa akiumia we ndukimwe ni murata amwe mwene ka maundu na githuri akiwa ndikumacokia over my dead body ndikumacokia ruri kikiga sawa ugicoka 2022 date wa mundu wetao date wa ihora kegwe andora ikipe mahili 72% of the vote utie governor go ahilo taicio ko waheo ni andu mena confidence ati governor ucoka ni ucokia health ko kindu kimwe ndekire ndarikia kuoya bible guo ngimiga thi uguo ndambiririe wira o muthenya ucio 5 minutes ngicokia ndagitari iria ciothe ciafutirwo ngimena coka wira consultants all of cho do you know what it costed me tondu gumacokia wira kuri mbeca make aroketetwo ni igoti na makakirwo mwafutirwo na mahitia ko no nginya mukiriho kuma hindi yo na nwatho na tinie ko ngitweka wa kuriha milioni 300 kuri ndagitari ici iria matarutire wira to makire mucie no igoti ni cia mariwadi tugikenegotiate magire ni kuriho milioni 400 tugikenegotiate tugikinyania milioni 300 ndia macoke umuthi ndinao na nikio muthenya wa muthi atirire hospital yakwa no ngiria ndwara ikipia of course gutikiga tu mautu ni to timothe gukiuga 100% hote gugika koguo ri ni ndamacokirie no muthi ni kuongera turongera ona riu andu interview rere kwa ndagikeno tondu twakorie kaundu kangi na ni did understand dogeta a medical officer akasho ngikora ni kwa introduce terminology ngetagwo professional casho a name unheard of luko kira ndirekire muthenya muthenya ndeherie kado tewetagwo professional casuals uhe dignity arutwe wira ale mararuta wira na makiria mandagitari mahe dignity yao kuone turekire advert nigetha mahote kuingira thirikari na njira ire yagirire tumandike on permanent and pensionable na ndirenda kwirira andu ara ikipia triri kioneki kia afya yao to nikio kindu kia fata na ni njikirire njira yao nene ku make sure thibitari cito ni njake wega ku make sure thibitari cito ina equipment ya ciagirire na ni njuri mauthi na bena kuona uguo thibitari cito ina madagitari na ina madawa maria magirire koguo how to ni tukinyukitie na turakinyuki na njira njega na no kira igwa ngithi kwaka nginya medical training college na devolution yogi mamwiri impossible kwa kuna insurance company ya county ogani mathondeka marigitari anyu kana nurses na kugena consultants ega kugu na riu tiga PGH ya Nyahururu ri na unashika na wina igire Nanyuki so there are two
ndina igiri no ikorwo urauga uraserve ta county ta ithano ri ni kuria nothi ndungietha kindu kuria kwa ore kaparo ni ruo na tigo ugu Nanyuki ni level 5 Nyahuru ni level 5 4 ile twada kumetwa ikinye level 5 no ndina ingi wa ihura ndindika igukweri level 4 nikyo igwe na thieta ina rino unit ina moshari ina x-ray ina maundu macio mothe kuone level 4 kwa andu acio a level 4 ri matirabatara kuma kinamba ndindika mathie Nyahuru no mokire Nairobi iriri kuria kimanjo na ndondo kuria nginya kuria utangia imagine gwitagwo Ramuria haria Ramuria ngari ngiru no ndamakira level 4 igukurire faraganyo igukuguo the caravali na muhote turi kukuna thibitari acio matigithia Rumuruti hau kai Rumuruti kuna thibitari ni nene ona toko ne ndira mbeca kuigana ri ingiakira bururi uyu riu tigara ikipia ingiakira bururi uyu a non communicable disease gutire hindingi na kioneki giako gutire hindingi ingiahota gukinyania na kioneki kiu tiga mbeca iraga na ngaga investor ndakinyite ngeciria atiriri ni ndathite nginya India ona nyona ha kuri andu ungigathie harambe na tonda na gwita harambe ukajikiria 5,000 ri ringi ukajikiria 10 ri ngikwira ati ndenda harambe twathi hospital bill ya cancer mirimu ege ya shukari jikiria kanyamu ndukangiwa tutithia ringi na tondu twikaga harambe tugathie India ri ndathire nginya India kurora ati niki India makoragwo nakio kinene gutukira ithu andu a Kenya ngitwara ni ngithie kurora thibitari ciao ciothe kuria guthiagwo ngira gutire kindu kingi it is only x-ray ICU ikoro ire njega mukona consultants ya kuigana na mwekera equipment cia ciagirire andu matigathie India na nikyo ndogite ati Rumuruti gwaka a non communicable disease center ginya kiwanja kia airport ri ona ngigitiga na ngitiga mugunda wa ikamagana maya ungiona investor ri au ndonire kundu tigite ati farana ni kiharo kia ndege ikamagana meri mawa ka thibitari nene ya to ya Laikipia ona to ya region ya bururi wa Kenya na toko haria munene wa bururi adigwo angiko kuri na opportunity to muthiri dinacio ni kindu kingi ni miaka 20 guka ndenda guthamia Nairobi yuka Laikipia thengio tata boroga me hau tondu riri ndariga go kiharo kiu kia ndege ni gia gwika atena ningiri gutwira horo wigie Laikipia yari county imo itari na headquarters yes na ni kwihindi ndahituke ni wira kune njeraga na ndathiuruka ku ndirona nginya kundu ngata Laikipia ta Rumuruti terathie na kuri uguo kundu onagio kiharo ni gutwira ndeto icio ni gucoka twire horo wigie riri horo wigie kahwa ndatonye nginya kundu kwa Bogoti yes ndu ni njeraga tondu wanyona urakora andu mundu aratigana na ng'ombe ni arakuria kahwa makanyunderwo ta karauma anga miaka 2 na nuthu akatumira ndonete mucwe autete wira ucio mwaka muna nuthu na ndenda tuguteithia kama utonye murata waku na pastor Paul kuria atiriri ndu wa kugura buroti maguta ari magure thanju riu tukirime ona matiabata kwendia migunda guku yes mboroga vira hau tuna governor Joshua Irungu wa kahora kana ungira kuga kahora wa Irungu no tunake no na by the way Laikipia is county number 31 county number 031 yes tunake muthenya wa muthe na magavana kuria kungi ni undu wa devolution conference maundu ma niguo turania atiri andu a Laikipia mbeca icio ciothe murerwo ni iroka ri ni monaka mutuna wona mwalimu kahiga ndura ndimwitaga umwire ndi wa kuwe ona ko ndagithamire Kiambu okay tutwarie ndingi cia Nyeri bas na waigo na aria ange niguo turania atiriri to ciaca ici turahura ri mbeca iria mutumirwo ni rauta wira ka itauta wira tukirie tugacokera kahinda atari haraya ni madirete nyumba ici ciothe ni citu na ciaketwo buroti-ini itu orithia twacagurire Sayoric International Limited twacagurire Hakirithe numenya investors makimite guku ya Malaysia, China na UAE na reke gwire wira uyu wothe hatire roni rwa mundu twaneanie title deed na Sayoric marakua murigo wothe muniguo meka magwakagira 100% na makirikio guo-ri omakoya rent ya 70% na ithi 30% Jomo ino tita project maisa kwagira Sayoric International Limited makoragwo kuria Blue Shield Towers 5th floor Upper Hill na bashi yao cia thimu ni 0794005000
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Masterchef nemushamo wa murima. Masterchef gima niraithi gukima na eshama irio nacio irugetwo na maguta ma Masterchef igatu. Masterchef gura duka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com. Mr. Mwangi, hey. Surprise! Rohiri, Bikoli, Fara, Ginyagaro no tũragethire mbona gĩthingithia. Pia otorĩa twerete customer itũ nĩ atĩ twaruta ngaro nĩ tũgwĩkĩra Rogiri na Fara na Beacons ciothe na nĩguo tũgĩkĩte. Arĩa magũrĩte nĩ thengio mũno na arĩa matenyitĩire kanyamũ kega gũkũ Bahati Greens tũrendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Ũkaigua tũre Bahati Greens with high soap properties. Nayo. Horathimo namba 0758 70 70 50. Kana wandike kiugo Bahati utume kule 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Tũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Ni tugicokereria ikereka twina governor county number 031 governor Joshua Irongo kwa makiuga ni kahora kana na kwina andu muga kahora ri we kahora muno kana kuhora jeto wa kahora okay andu no makiuga kahora ni wa gacuru no ni kaba kahora ka kahora kalido kahora kalido na kaba kahora ka ukinyia okay gukira ihenya ri nene rura kwa hatha tatanyaterere governor ni ndiragereire he kada hau etagwo Sami yendagia nyama nona hau junction utanathie na bara guthie mutarari guthie Laikipia ri haho gukana kada yendagia nyama hau to ndarirwo hena thoko ikoragwo kuya riri ndina interest muno no horo tondu tukeri no horo wigie devolution no horo wigie ngirigacha Laikipia ndronire mainstay yayo ni thoko ya mburi nitwendagia mburi agero cio no ndungucĩrĩirie muno tondu ndronire ati nginya kuria county headquarters ta mwena nginya bengi twambie bengi nderwo ati ndiwe kana Thursday kana muthenya uriku ndirwo ni Thursday kuhoranagia makire ma miru ni 200 makeria iye hit kwa tatwire horo cio horo cio wa mburi na ne mburi kana ndofa wambere nakwira Laikipia ona miaka yothe tiga devolution na tiga devolution yokire ri gutikĩndũ gĩtagwo Laikipia kĩngĩamenyekire andũ moe na nyuki na nyahuru rumuruti ona ndĩoĩkaine kĩndũ na muthenya ũmũthĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũmũthĩ kĩndũ gĩtagwo Laikipia nĩ thiĩte rĩu kũmenyekana ti na nyuki tondũ mũndũ aigua na nyuki county na ũtirĩ kĩndũ gĩtagwo na nyuki county mbeca iria horanagio nĩ rumuruti muthenya wa Thursday ni kuhituka gwacenjanio milioni makiria 200 ma 50 ye hitukanagio ni tondu wa kindu kietagwo wenderie wa mburi kana wa mahiu
tondu angikorwo kuri kundu na ndiukani ugu angikorwo kuri kundu the best beef ungiona ona waruga nyama ya Laikipia ya mburi kana ya ng'ombe ona ndabata gwikira cumbi is natural na toguo nyama ya Laikipia na ya mburi kana ng'ombe ndenda gukwira ikona iria ya kindu gitagwo medicinal plants ikaria macacia ikaria migaraite na indo iria ingi koguo no ngiria nyama ya Laikipia ona ndabata mirimu imwe tukona ugie nayo na ndenda tondu ikorwo iri also medicinal ni ko beef ya Laikipia ona bururi wa Kenya ni uwi ona ungithi gwa Kenya meat commission matumagira nyama ya Laikipia ku bread uthondeka nyama iria tutwaraga na nja tondu ya Laikipia ni njega koguo ngenda gukiuga atiriri backbone ya Laikipia particular gwitu kundu gwetagwo kuria arid areas cietagwo Laikipia North kuria tukona Thamburu na Maasai na Turkana na Pokot region yo the economic mainstay yao kana kira kimaheaga mbeca ni urithi wa mburi wa ng'ombe na nikio ona ni twathondeka nginya iganda iria tuko tugithondeka ni tondu wa letha tondu nake ona nginya kwina ngothi tondu ithu tu exportaga nginya tukarehe ng'ombe na guku na hamwe na mawira makakorwo mari na guku ko nikio twenda kwambiria kwadi nginya value tukinya hau twarie oro wa kwadi value na nikio twina nyamu itagwo Kaipu. Kaipu is a county aggregation industrial park iria tuko tukiadi value ya indo iria tondu value shini imwe itu ya county is the beef na nikio ndenda ukwira kuhorania kwa mbeca kuria kuhitukagira wenderia-ini wa mburi na ng'ombe ri niguo ukuritie Rumuruti ukuritie kuria Dodo tondu andu magithia Dodo niguo ukuritie kuria Runyek tondu naguo muthenya wa Tuesday tuthia nginya Oromoran na ni tukwambiriria matũũra mangi gukorwo wende na thubiri ungithi Saturday na ndio kana wathi Saturday ukore mburi Saturday ndakora ugathi thubiri Saturday ona no urie kana mucemanio wa president arikuo gukorwo kuigia thubiri atanjira kuri thoko ndionie tari igiri kuri thoko emwe ya Rumuruti na thubiri nenge ewe generiko tukoro na Oromoran Tuesday okay, Tuesday so Tuesday ne thoko ya Oromoran Tuesday ne Oromoran Saturday ne ya thubiri Thursday ne ya kuria gwetagwo Rumuruti na niyo yukaine muno ona tima is not by mistake nyama iria nyingi uria guku ngikora kanyama kega ukora nyama yo ona ni ukuigwere tofauti ni imitra Laikipia kwanza ungiria nyama za Friday na Saturday na Sunday iria ithija guku Dagoretti na kura kungi ngari iria ciko ikiuma Rumuruti on Thursday ni ngari nyingi muno so for us ona kira thina uria tukoretwo naguo muno na ni tukinya kwarangia makiria uguo ni ati last year the last 3 years ni twarucire about 60% ya ng'ombe citu mahiu ndu ariwa iriki ko ni twagiria gwiciria na niho tureciria investors moke ni gatutikanae kuraga economy ya livestock economy twenda gwika kindu gitagwo feed rotting na value shini wona twathondeka feed rotting ni atiriri ni ng'ombe ikahingirwo hamwe ukanoria ng'ombe na nigetha tutikanae kuruci the brand ya Laikipia beef iria ikoetwo iri nene muno irathondekera ni tondu wa tiri witu ni mwega weather itu ni mwega kuona food iria tukuragia is more special na nikio Kiambu tungihinga mirango tuge nyeki ya Laikipia ndiri ukari ingi guku na inde citita gwikira baria gwikirehega thina in fact mutingi kama iria ri kama githunguri na kuo no tukwaria uhoro wa iria ni ata twenda gwiciria uhoro wa iria no mwena wa beef uhoro wa nyama no nyende kwira andu mundu toy nginya mungienda kuria nyama ya Christmas njega ndie Laikipia mugure mburi ona kana ng'ombe uthinjire na nikio kindu kiria kiega ungithija family uno maheki na by the taude na irofire yes no ndehagirwo ni sami mburi ona ngenda ngurehagire ndikuyiragiria rori ngakurehera fatana ri ni wakirehe indo adidi kukiwa cia kwati ni ciorata no ngagikuraciria ajira tiriri niguo tuthio na horo akahwa tondu andu maroria muno horo akahwa koguo county headquarters ri ni Rumuruti yes ni functional ni kigikua kwina officers a thirikari yako reke ngwire tondu twega kuhurana nie ndienda korwo ndina haro ya kuhura 2013 ndahirwo kura ni andu a Laikipia West na njira kuga ndehe county headquarters Rumuruti na ngiambiria process ya kumirehe na ngitiga ni ndeka nginya settlement na ngiambiriria ona ndia hoire mbeca national ndatumirie ciakwa milioni 78 ngiambiria county headquarters na ngiaka manyumba no ndarikio kuma ri wabici igikomborithio bengi na ndonire bengi hau the hau the no komborithio yako acio niguo na ndeciragia ati ni kuma host
kuma house nako na building yo yothe wonire hau yothe yakomborithĩtio andũ metagwo KCB makomborithio yothe ndĩreciragia nĩ kũmahe tondũ ĩrĩa cia kũndũ thirikari matuĩka cia honda thirikari ithuĩ takĩna cia hondi ĩyo rĩu kuguo nĩ wabici irĩkũ rĩu ciĩkũu rĩu kĩrĩa twekire tondũ ithuĩ tũrĩa ndĩ mũthuri wa thayũ na ndingĩendire kũgĩa na haro rĩu ndakĩrire KCB tũkĩrĩkanĩra atĩ niĩ ndigũkĩmũingatai no nĩ ngũmũgaĩra harĩa tondũ nĩ mũharĩ na arrangement na tondũ niĩ tũtirĩ na haro na governor arĩ kuona mwakĩrĩ kwarĩ mĩario ĩrĩa rĩ niĩ ngũmwakĩra harĩa kĩanda rĩ ndĩmũgaĩra hau no nyũmba ĩno ĩngĩ yothe mũreke thiĩ na mbere ũrĩa kwabangĩtwo nĩkuo kaunti meka mũico-inĩ na no to wega tondũ nĩrenda kũimagine kũrĩ na bengi ciĩtagwo Equity kũrĩ na bengi ici ingĩ ciothe Family Bank na Cooperative nĩ irokire na ici ingĩ ciothe irokire mangĩgĩciria mangĩgĩkinya kuona atĩ inyuĩ mũikara na KCB rĩ na mwagĩrĩte ta thirikari mũkorwo mũrĩ neutral atĩ andũ othe mũramahe equal platform rĩu ngũkiuga sawa rĩu KCB mũikare harĩa thĩ na gũkũ gwa wabici ici ingĩ ciothe ikorwo nĩ tondũ tũtingĩakendire haro tondũ twarĩ na hinya wa kuga atĩ nginya KCB otokeni no tondũ tũtawĩra na functioning yothe ya county ciothe cici kũu rĩu kũu nĩkuo ũkoragwo ndũkoragwo na nyuki no kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ niĩ ngwĩra ndĩ ndungata na niĩ wĩra wakwa nĩ wa service koguo nĩ na nyuki batirabatara ũkarumuruti nĩ tondũ wa distance tondũ barabara mũnene wa bũrũri nĩ atwĩrĩire barabara ya kuma na nyuki gũthiĩ rumuruti nĩ gwĩkĩrwo rami na kũgera mũtara gũkĩra mũtara no tondũ ndĩrekĩrwo rĩ handũ ha gũkĩhe andũ a Nanyuki wĩra mũnene wa ũthiũrũrũka gũka atĩ moka kuona gavana rĩ rĩu kĩrĩa njĩkaga ũtungata ta rĩu niĩ ndauma haha ndathiĩ Nanyuki kiumia gĩkĩ gĩothe ndĩ Nanyuki thondekaga ngagĩa kiumia kĩmwe rumuruti ngatungata andũ a region yothe Laikipia East Laikipia West na mwena wa Association kiumia gĩkĩ kĩngĩ ngathiĩ Nanyuki kwa andũ a Nanyuki makĩenda kuona gavana matirabatara gũka Nanyuki ũgeragera kũ uma Nyahururu ũgeragera na Rumoro bara Keni Ndeire hĩtũkagĩra harĩa Keni Ndeire hĩndĩ ĩyo nĩngĩkorwo nyonete andũ akwa othe acorio ngatungata andũ acorio na rĩmwe nĩ hĩtũkagĩra ngagũthiĩra harĩa Keni ngaumĩra harĩa Nairutia ngathiĩ na andũ a Karigũ-inĩ ngathi kũrĩa Sirima kũrĩa Gombeti rĩrĩa rĩngĩ ngatuĩkanĩria ngauga ngũthiĩra ĩyo yothe ngathi ngaumĩra harĩa Makutano IDP no ndũcokaga Nyĩrĩ niĩ ndicokaga Nyĩrĩ to niĩ ndĩ na biacara ya Nyĩrĩ no bara ĩyo wauga ya kũgera mũtara ĩngĩakwo rĩ ikiro 8 kilometers nĩ 8 kilometers na nĩho twĩraga mũnene wa bũrũri angĩkorwo kũrĩ kĩndũ mũnene wa bũrũri agatigĩra andũ a Laikipia kĩndũ kĩa goro kwanza rĩ barabara ĩyo rĩ nĩ ya Kenya kuona uti kĩndũ gavana angĩgwĩka tondũ ĩrĩ level ĩrĩ ya igũrũ mũno ya Kenya kuona uti ũndũ ningĩka ona ingĩkorwo mapoti ho tiga njitire mara murori ĩmwe ngari kwamũkĩrĩ na angĩkorwo kũrĩ kĩndũ kĩmwe ingĩhoya abunge aitũ arĩa twĩnao a kaunti ya Laikipia twĩna mũmbunge wa Laikipia West mũmbunge wa Laikipia East na mũmbunge wa Laikipia North angĩkorwo kũrĩ kĩndũ na women rep witũ angĩkorwo kũrĩ kĩndũ na senator witũ angĩkorwo kũrĩ kĩndũ mangĩtũtetera matetere andũ a Laikipia county tukona kuma thirikari-inĩ ĩno itũ twendete nĩ twĩkĩrĩrwo barabara ya kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti ĩngĩhingũra biacara cio na kaunti ya Laikipia ĩngĩkorwo reke ngwĩre na rĩu tondũ nĩ tũgũkũria kahũa Laikipia county igakorwo nginya igakinya handũ ĩgũkombithia bũrũri wa Kenya mbeca twahingũrwo barabara ĩyo yes harĩ ũhoro wa kahũa yes nĩũkũhe ũhoro wa ma ũgatũmĩte njera itũra rĩu okay tondũ ndacokire kũigua atĩ ona rĩu Kiambu rĩ merekeire kũhotwo nĩ Kericho yukana ũiguĩte nĩ njũĩ na ngĩcoka ngĩigua atĩ nĩ ũndũ wa rĩera rĩa ũrugarĩ tarĩ yo ĩgũkorwo ĩrĩ njĩra ya gũcenjia Laikipia ngĩgera ũguo ngĩthiĩ kũndũ gũkorwo na Bogoti nĩ Bogoti twaimwo kũrĩtie kahũa 10 acres yes ũhoro ũcio ũkĩmakia mũno kahũa rĩ karakumanire nako Laikipia na maĩ mekuma kũ tondũ rĩu ndigũciria kũndũ kũu kwĩna maĩ ma kũigana tiga ndemu nyonaga kũu ndio ũrĩa ngũkwĩra tondũ ũria kĩũria kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ thĩinĩ wa meciria ma andũ a bũrũri na nĩkĩo Laikipia tagakũra nĩ tondũ wa hau arĩkĩrĩria na ngĩthiĩ ona andũ arĩa maroria kĩũria rĩ ta rĩu manyonire ndarĩ hĩndĩ ndĩroneka ta arĩ mũgũrũki ũrĩ market a madman in the market ngĩaria ũhoro wa kahũa nginya nĩ ndirikana twarĩ kĩũngano kĩmwe bwana Ihũra andũ ma counties 32 magĩtwo governors acio othe magĩtwo makĩrwo rĩu ũkai twarĩrĩria ũhoro wa kahũa tondũ ndarĩ kĩũngano-inĩ kĩu ngĩigua ngĩũria nĩ county irĩkũ igĩtarwo ngĩũka ngiuga Laikipia rĩ
kai korogwo iriki ngiro Laikipia na kahua yona kata tadimo eta itamenya ure ndirauga na kuma hau ngioka ngiuga I'll prove you wrong umuthi uyu ndenda gukwira mikakati ire twikirite ya Laikipia county na you mark my words miaka itatu iguka by 2029 Laikipia igakorwo ikiproduce kahua kaingi gukira Kiambu Murang'a na Nyeri inyitanitio hamwe ciothe umuthi no nguhe mathabu ma Kenya Kenya gwire tani iria tura produce umuthi ona no ngithi kwa new KPC aria tro partnerate ona tukandikanira mkataba nao uhoro wa ukuria wa kahua Laikipia ni tondu riri like Kenya ri kaya tumatuthi tugakombe mbeca na njari ni tondu wa industry ya kahua ni yakuire na riu ndinaikeno atiriri kwina ni rathi kuriuka no rathi kuriuka riria andu Kiambu nuthu ya Kiambu kuria coffee estate ya ciari ciothe ni ciatwikire manyumba na toni ndienda haro cia kundu kuingiri ndienda gukwira line iyo Kiambu yoire ya gutua migunda ya kahua igitwika real estate ni affect economy ya bururi wa Kenya umuthi Kenya tukurutaga only 50,000 metric tons cia kahua ile irehagira bururi taru mwaka uyu irareheire bururi 35 billion 35 billion cia Kenya iria twina potential ya kurehe makiria 100 billions Kenya shillings iria ciagene kuigira o hakuhi trillion imwe iria ciagene kuigira Kenya kuhitukira kahua riu ithuĩ Laikipia twamahe mwihoko na riri ndakwenda ndari ngirigaca tondu haha ni ukunjitikiria njoenda ike muigire tondu ndari ha maundu ma Laikipia peke yake ndari maundu ma bururi ihinda riri thirikari yetu ina uri umuthi uyu tweriria andu na ni ondi na ni yakwa pio tweriria wewe governor wa UDA nie ndi governor wa UDA okay hindi twathurirwo na tugika githurano ri tweriria andu a Laikipia tondu ni ngwari uhoro wa Laikipia tukimera thirikari ino itu turoka kujari maundu ma bottom inyu muri haria thiri mugiindo na tukiuga hatira makania kazi ni kazi haijalishi ni kazi gani utafanya bora tu ni kazi itaweka pesa mfukoni no ni tondu wa euphoria kiu gya siasa ya hindi yo andu makikinya go confuse tari besha tugekiro muhuko tari besha tuge tondu pesa mfukoni andu makiya kunyita kiugo kiria kazi ni kazi makinyita pesa mfukoni na of course ni na weli mundu akanyamo karia kega no kau kega gaiga ukinyira muhuko ri nduna karora process iri riho na kwa tukiuga kazi ni kazi pesa mfukoni na twagithire miaka itatu andu makiuga riu mbeca ni turarutirwo no ndigo kiuga muno no na tungi umani atiri toko no twarie umari ithuĩ tukuragia bebe andu a Laikipia toni ndikora kwaria Nyeri ndikora kwaria Nairobi to Nairobi no makiuga ni mararutirwo mbeca muhuko aria ngi no maguo ni mararutirwo mbeca muhuko no andu akwa Laikipia ri ndari ngiria chao 1997 na kuria kira twakari ni gukuria bebe na nocio tukoragia no ono ngithi umuthi nginya itonga iria tukora Laikipia iria ciakite kanyumba kaihiga handu na ku rural areas ungimuria ndakite na mbeca cia bebe and one of the indicators yo tonga wa family ri ni kanyumba kega ira kanyumba kega kakari kega ciana ni uthomithitie andu aya ni marehota ucio nigo indicators cia tonga mundu ba kurora compound ko hadatia ungikora nyumba ya ndoro ri sure riri already no aba ko indicate atiriri ku gutiri na kanyamu tondu mangiakite tondu kwenda mangenda gwika nyumba ya ndoro mangenda gwika nyumba ya mbao kana ihiga matingira guthie maguru mangenda guthiana na kari toko no kuhoteke mari na kanyamu kwa indo icio indicators icio kana ukore TV kuo wakora utiri no maundu wa mothe mekika ni tondu andu mena kanyamu riu gwitu Laikipia ri kuma 1997 tuko tukuria bebe ni uranyona ha tondu murimi ama farmer ndanagetha nginya ngunia 40 hari ika iria itagetha gukundu kuingi ona na guku Trans-Nzoia guku uasini Kitale matigetha ngunia ta icio magetha ngunia 35 no Laikipia ni twagetha nginya ngano ni twagetha nginya ngunia 40 no El Nino ya kinya 1998 El Nino ya kinya tugicoka tukena nyamu itagora nina kuma 1989 ngano itu kuma hau igiuka ngunia 20 umuthi ona andu amwe a Laikipia magigwa ngunia 20 makunjira governor nduikara Laikipia to magetha ngunia 8 na ngunia 7 bebe igikuruka igikinya ngunia 30 umuthi uyu uma na to ngiaranagira na Laikipia
na andũ akwa na nĩ ngĩcera matũũra ũmũthĩ ũraikipia hardly nĩ mũndũ ũmwe hau ũrĩa ũngĩ harĩa mũndũ ũkinyagia ngunia 20 harĩ ĩka ona kiuga ngunia 20 ithuothe tũrĩ mewega ona with the subsidized fertilizer ĩrĩa tũmarĩhagĩra hingo ciothe with faithfully no na mangĩgetha ngunia 20 waihũra ũnyite tondũ nĩ njũĩ ũkomborete mĩgũnda ũkahanda mbembe nawe wahanda mbembe wagetha ngunia 20 ucoke weterie mweri wa kerĩ wa gatatũ wendie ngunia ĩmwe ciringi ngiri icio cira ngiri 60 harĩ ĩka mwaka mũgima ũtigĩrũkĩ mwaka ngiri 60 rĩ mbeca iria wĩkĩrĩte nĩgetha one ngiri 60 rĩ wĩkĩte ngiri ta 50 cost of production gakũmi ũgatigwo na gakũmi karĩa wathũkũma mwaka mũgima kwĩ na ĩka 10 na makĩria gakinya hau rĩ imwe nĩ ũkomba kũu nginya interest ya ũngĩtara hĩndĩ ĩyo rĩ kĩrĩa wĩtekĩte rĩ we nĩ wĩra wa charitable kwa ngiri 10 ona ndũkĩyandĩkĩte ũtũraga wandĩka andũ ibarũ kũu ũtio ndwĩka kwa tũkorwo tũkĩruta wĩra na ndĩrari ũguo andũ arĩa ikipero tũkorwo tũkĩanĩria tũkorwo tũgĩka wĩra wa kũhorania na kaingĩ kũhorokeria tondũ angĩkorwo ndwakinya ngunia 20 rĩ then ukĩmenya atĩ we ũrĩ ithabu-inĩ rĩa gũkorwo ũkĩhorokeria hingo ciothe na nĩ ũma na nĩ moĩ tiga mbembe cia kũrĩa rĩ ũrĩmi wa mbembe Laikipia ti profitable at all. So is coffee ni profitable? Rĩu rĩ kahũa mũthĩ ũyũ na nĩ ho ndĩrenda kwarĩria nginya bũrũri andũ arĩa makoretwo makĩira Laikipia atĩ gũtingĩkora kahũa niĩ ndĩ na gakwa ndĩraria from a point of knowledge kana wa history kana wa kwĩrĩrwo nĩ andũ niĩ nĩ ngũragia kahũa na to niĩ kũrĩ andũ angĩ ona manakũria kahũa na kahũa ĩkemwe rĩ ithuĩ tũkũragia barati ithatũ twĩna kĩndũ gĩtagwo na andũ ametagwo Coffee Research Institute on tũkoretwo twĩnao twĩna kahũa getagwo Batiani twĩna kahũa getagwo Ruiru na twĩna kahũa getagwo SL kahũa kau gothe harĩ ĩka on average ona tũngiuga tondũ ũngĩhanda Ruiru rĩ nĩ ũkũhanda itina ngiri ĩmwe harĩ Ruiru 11 ũkũhanda itina ngiri ĩyo na igana rĩmwe itina ngiri ka Ruiru ĩyo nĩ Ruiru 11 ũngĩhanda kahũa getagwo Batiani ni ũkũhanda itina 700 ma 60 ona uga 700 ma 50 Batiani ũngĩhanda gaka getagwo SL 28 ũkũhanda itina 700 macho SL 28 ũkũhanda itina 600 gaka kanyiho nĩke ni spacing keda fiti keda ni bushe ni bushe keda fiti keda karaihaga fiti keda kwa keda Batiani kau keda fiti nyanya kwa mugwanja nikitona kono kare huana gatira ihaga na tiarama muno kwanza kuraiha gatira ihaga muno igaka Ruiru 11 kau nikakorwo kari gatiarama muno no nigaciaraga muno nikakorwo na thari nyingĩ na nigakorwo kari kabushi no gatiarama mbe thari cia itithia muno kuona kugendaga riri fiti 6 gwa 6 ndo hau no itina ngiri hau ni itina ngiri okay Lule ono kiga lule oya na the least spacing yaka SL ona kwa dingi twagenda itina 600 aka kilita eka mathafu mako ndoya itina 600 ri mwaka wa mbere wa utige ukuhanda kahũa no hande mboco thece mboco ko mwaka wa mbere koguo na mboco kuhanda ta maita meri harĩ mwaka mboco ĩrĩa ũkũgetha nĩ ũkũgetha ĩka ĩmwe ũhande kũu gwa kahũa rĩ tondũ ndũgũkĩhanda guothe kinya harĩa kĩhĩwa-inĩ rĩ nĩ ũkũgetha ngunia 6 cia mboco no kũgetha maita maya kwa maita merĩ ngunia 12 ngunia ĩmwe nĩ ũkwendia ngiri 8 cio nĩ ngiri 96 mũndũ wa mbembe ũkũhandĩte mbembe ĩka ĩmwe we tondũ ũkũhandĩte ĩka ĩmwe utigirie 10 no uga 60 uthukuma 60 na ida guthoa 96 okay kwa de mbere yaku na ngiri 26 no igwa ruri 36 de mbere yaku no niri hari o kaundu kangi ona ndagetha mboco yo ndina kahua karakora itina 600 mwaka wa keri njokie mboco ringi na ucokie mbembe o ngiri 96 ni ngigetha 96 nayo getha ngiri 60 no na ningĩgetha ngiri 96 mwaka wa kerĩ kĩhũa gĩakwa nĩ kĩrahe kilo ta ici ta igĩrĩ cia kahũa okay cherry ona ũngĩendia na wĩna itina ngiri wĩna itina 600 koguo nĩ kilo ngiri 1,200 endia na igana rĩmwe tũtikwendia ta nyĩrĩ na igana rĩa 50 tuthiĩ the least igana tena ngiri igana rĩa 20 no gaka iga tikũraga maita merĩ mwaka
ndauga rugo na average ya mwaka mugima ndafu ya rithi muno ria the few ndithi ati ni 100% no ginya na kendo ga ginya ithafu ya iciringi igana riu ndiraigwa Nyeri kurarihiro na igana rĩa 50 arĩa marĩho na igana tondu nda tuthio kahora ndiga gukire iguru ndiga gutware kura iguru gutware haria ndiramenya ati ndi ukwithwa na ndi gwikinya gaka nigetha riu kau menye mboco ni wagetha 96000 na ni wagetha igana rĩa 20 kuma kahwa-ini na kahwa na ria wagetha uguo ri ni kiro ndukarigano ni kiro aria muti uria mugunda muti uria mugunda muti uria kenge no mundu wa mbembe no agacokia Januari ringi mbembe mweri wa kana no ni muti kahwa ndiracokia koguo hindi ugicokia ri nini kugetha ndiragetha kangi hindi ona we ugicokia mbembe ugithi kuhanda mbembe mweri wa gatano wa gatano ni nguko ngegetha kahwa kangi tondu wega Laikipia ri ni tukona kariwa ka Dithemba nona kariwa ka Dithemba na Januari February tugithi kurima ri ni haura kabura karia kauraga February uguo ri gatumaga ithui tugakorwo twina advantage gukira andu a Nyeri ithui kahwa kambagiria kuma kiro immediately gako kari white February tukona white ya kahwa mugunda ya kahwa iko na white ya mahwa na niko tugethaga mweri wa gatano wa gatandatu hindi ya mundu wa mbembe ndari ginya ona ndiramenya kwanza tuko tuyuire kanitha tukihoya mwathani kabura kariwa kangige uguo kanini tukigo tugithumbura tungatiria itu ngai atungatiri tuhoere ibura yure tondu mbembe ni hindi yenda uthi kumira na mbura ni yarega na hindi ona kiugo uguo ri na ithuĩ mundu wa kahwa ri ni kwetha twagetha riu tugetire mwaka wa gatatu ri kahwa kau ni gagukorwo gagikuhekire ithano comfortably na tondu wa maithu tu wa ruthiomi ri ingendo uke ucere gakwa wone gakwa ndaike niguo tuikirie ututigirie batia na roiro 11 ri koguo ni 600 times 5 times 2 ucoke hore na igana rimwe ithu na twenda kwamba kwa ithabu ria igana rimwe ni 600 riu no rigithe na mundu wa mbembe no agethirio gunia 20 na endie na ciringi 3 icio ni 60 hakiri cikumako riu aba kude tumae niguo nani tuhota kureha thitima no akiona devolution yokete gwika atia riu tukwamba wikire twena governor 031 newe governor Joshua Irogo wa kahora nwe twena kimuthenya wa umuthi no tule muno kwaria maundu maingi no mana mubatie kwa mwena imuri cianyu kuria matũũra-ini kana andu maranjira horo ye pending bills atweno na pending bills cia ku 2013 nginya 2017 ati aga nake governor ka garana ndarihire na yate woka ngana ndo nariha we ni gucokia na kuna nyamu iratinde kinegeni guku hena nyamu iretwo atiriri hena nyamu iretwo infrastructure board yo ndio ucokeria hari ndui hena infrastructure board na hena ndoki maroria atiriri Nyahururu municipality ti operational kurathi atia kwina board hihi formed na mbeca ina ciura heano cia World Bank ri hihi ni nginyuka ti nginyu tukwamba gwikiria hanini na nikiona geospatial planning kugwa kurima ni kugwa gwaka maundu macio governor kuragi tucokereria na kana wina successor ndu maundu macio wagweta ri do you have a successor ni ndu wa experiences iria watu tari twikirie tugicokeria kahinda tari haraya Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality.
Gwatira skiza odia rubororo ni star 812 star 789 hash inoro ni mushiwa iliothe nĩ mĩaka 10 rĩu mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. We haro weru ũrathekia mũthuri wakwa maitho-inĩ ngwĩroreire nĩ hahũthũ mũno gũgũthakĩra gũkĩra ũrĩa niĩ mwene ngwĩciragia by the way ndutithanagia wĩra na mũthuri waku o ũguo. Rĩu ona ndirota ngũkũnyotoka tondũ ndatĩre cia ngũcia nĩ ũrĩ gũkatũnyihie hwaĩ na gĩtũmi nĩ tondũ nĩ ndĩ bata mũno na Laikipia tondũ wa lapset na maũndũ mangĩ matiganĩte. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ ngwenda tũhinyie cia rĩrĩ cia kahũa nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno na maũndũ maya mamwe nĩ ngwĩciria macene gũkũnengera ciũria hihi wagĩcoka kũrĩa gwaku kaunti nĩ ũgũthiĩ gũcicokia woiga SL28 kuna watu tare mathafu Batiani re na Ruiru 11 rĩu rĩ reke ngwĩre Batiani rĩ na Ruiru 11 rĩ na andũ akwa Laikipia no nyende kũmũtarĩria wega nĩ atĩ SL nĩ kahũa karĩa andũ a Nyĩrĩ na andũ a Central makoretwo magĩkũria mĩaka mĩingĩ na no gĩkorwo na problem ciako cia madawa na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo coffee berry disease na leaf last no so long as nitwa manage wega na rĩera ritũ nĩ rĩega nĩ hiũ gũkĩra rĩa Central mĩrimũ ĩyo no ĩkorwo ĩtagũtũ affect na njĩra nene mũno no SL28 production yayo ikorwo ĩrĩ igũrũ na ningĩ kĩndũ gĩtagwo the cap quality cai ũrĩa ũthondekaga kahũa karĩa kauma rĩ nĩ gathaka kwa Batiani na Ruiru rĩ again nacio wega acio nĩ resistant nĩ igũkũra wega kũrĩa gwitũ na ningĩ makĩria kwanza Ruiru grafted Ruiru 11 nĩ karĩa gaciarithanĩtio na gaciarithanagio na SL28 tondũ nawe na deep root na wega ningĩ kahũa ona wanaigua gĩkũyũ-inĩ tũkiuga kahũa nĩ thumu thumu nĩ thumu ũrĩa wĩkĩragwo kahũa ka Mũrang'a kahũa ka Nyĩrĩ kahũa ga Kĩrĩnyaga thumu wao wothe magĩra Laikipia na nĩkĩo twaugire atĩrĩrĩ ithuĩ Laikipia twĩna kanya kega mũno na mathabu marĩa tũreka rĩ rĩu ndwara mwaka wake maitagĩti nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ wega tondũ twambĩrĩirie kũhanda kahũa ndakwa niĩ ndina gakwa we nĩ ũgethete karĩa ndahandire mwaka wa 2022 rĩ nĩ ndĩragetha gĩtina kĩmwe kĩrahe kilo 8 na gavana mĩaka na gũtirĩ kĩndũ kĩnene handĩte o gwakwa na gũtirĩ tĩri tofauti handĩte kacigana okay ndwendina kĩngĩtũmĩra harĩ kemwe tũtigakĩranĩre ũtonga wa mũthuri ũyũ so ĩkemwe rĩ uhandĩte kĩ SL kana Batiani kana Ruiru handĩte Batiani ganda itina 800 so ni 750 750 na nĩ irahe kilo 8 na gakwa ndĩrendagia na igana rĩa 20 koguo na nĩ maita merĩ so times 2 yes times na ngĩna ĩkata 8 cia kaũndũ ta kau na kana ndio handu ona ko ndira gũkĩanĩka mĩa tũrĩ icio nĩ 9.6 million rĩu no ũkĩringithania na mbembe cost
cost ya ikipi by the way tareke tuge atere taune ndia kwenda ndari mbururu nako ndoya ikata taure ikomi kwa muhiano kufatara gwika atia ikirigitira kana kurari na mboga kana kurari na ki kufatara gate gwikira mathabu mai njikira tondu makona ti maifuku acha ona ti maifuku uguthie mugunda na wambere ni ndiandikire ngirigaca igana rimwe cia kaho extension officer extension okay ndiandikire igana koguo ni ngamoya mathie na hau ora utakibata kwithimira kahwa urabatara kuhurira ngirigaca wa itura riaku au thimire kahwa umwire ndira kuhanda batiani wakorwo batiani au thimira fiti mugwanja kuma kihwa nginya kira kingi na kuma raini nginya ringi au thimira na kilo na fiti nyanya na ni moi egutinda ku ujo ni gwirao na guguthondekera raini warora diagonal warora raini yenge okay au the wako ni batiani itina magana mugwanja ma 50 au thimira ruiru ri au thimira na fiti na mita igiri kana fiti 6 wa 6 no hande na koguo ri ngenda ukiwa ati ndina ngirigaca ndirathomithirie ngirigaca ndirandika ngirigaca na marathomithio kuria gwa Coffee Research Institute kuo ni mathomete haruiru haruiru okay ciumia ici mathoma ruko ngirigaca itura-ini riothe everyone magayonitio constituencies ciothe ithatu na ni kuongerera ngita igana ringi rimwe all the way to locational level go every location kona ngirigaca wakaho okay koguo ri ni ndihariirie koguo ri kira twenda kuga ni ati ndunandikiria mugunda ni uyu guoyo no ngaharwo kana gucibona moko kana no gwitu riu wika 10 ndugicira moko uikie itinga riki itinga urime okay waikie itinga urime ri itangirigaca au thimire marima arume maitike arima maitike kaingiri irima rimwe ri no ende na machini no handu akwenja na machini ri tondu twenda guthondeka mawira ri ya irima ciringi kuma 50 nginya 100 kuringana na mukwarani nyire kendo mira machine to digwetinda Laikipia acha ingenda utumire andu tondu muthenya umwe ni ukwandika andu 50 na mundu ni akwenja irima riu ria 2x2 kana 3x2 irima ria 3x2 ri ni akwenja marima 15 muthenya ko ni akuinuka mundu ni inuka na ciringi orongimure ciringi 50-50 ri ni inuka na 750 ko na ni inuka na mbeca nyingi ona ukira mundu akoroga ningi ona mati ningi ni mekuudi mugunda na maoni mugunda na niyo mari kurangagira mugunda ko no ungiandika andu 50 muthenya o muthenya wandike andu 50 no enda kuimagine mbeca iria igutigwo itura-ini riu ile ciainuka ko cia thimiciini yo nayo tigiro marima maingi ko thutha wa ciumia igiri ukorikitie eka cia 10 okay warikia gwika ugu marima ri umahe mierio aike twauga ati wakori ukuhanda mweri wa kana January kana December warikia kugetha mbembe ciaku kuma December January February uharirie marima mweri wa gatatu wa keri wa gatatu ri wikire thumu na uthondeke irima riaku kega tumatwike ugu nigetha riri tondu kahua gaka wahanda ni gakubatara tu polas kuingiria miri na kuria na nigetha gikoko na tugunyu turari ku kindu kiuru kirari ku kihe ndiriwa wekira thumu coke wekire deuteri utukanie wega coke ongere gathumu kangi ile rimwe na nuthu ri niro riega gwikira riu arikia gucokia ugu ri wetererie rumbura yure naguo kahua ko na ko hau na niguo twenda gu make sure atiriri mweri wa kana ugikinya tugakorwo na itina milioni 3 nginya 5 igakorwo iririndi arimi aitu mahande yuka no anyita ndito toho ukamahe toho ni tukwaniria niga mundu indo cia toho ti njega muno ona ko nikale mukanini ndawo toho gaka kwambiriria ri kare tuhete ndaikeno ni heanite itina ta 200,000 no ale marahanda o mundu itina 100,000 mere mundu itina 100,000 ndikau nigakuota kana twambe kuhe mundu ni tondu riri uyu tondu wa maitho tu aruthio miri mambiririe kugeria okay namba tondu target itu ri waihura dina sublocation ingikora kahwa sublocation 80 tekera 80 hau tekera 80 sublocation ingikora kahwa iria to identify te thirukite na nini tangiria cha guthiruka gaciona ino guku no ukure sublocation 80 sublocation 80 ri tra target arimi igana riu rimwe igana rimwe na umahande murimi wothe ungihanda eka cigana igire koguo icio ne na eka igire ri ni ukuhanda eka imwe ri ukuhanda 750 on average koguo 1500 tutiego itira igiri mo na 500 hari eka igire
na nĩ arĩmi 80 arĩmi 100 na nĩ arĩmi 80 per sublocation kama macio 1.4 billion. That's what we are talking about. Laikipia na kũrĩa angĩ makĩrĩ na eka 15 cigano ndio na ndina tweka tũingĩ Laikipia na twauga nĩ wewe kama mathabu 80 sublocation every sublocation 100 farmers every farmer 1.5 trees 1500 times 120 times 120 times now mwaka wa kanari murimi wa gako akigetha kilo 10 na hicho ndio bilioni icio nĩ bilioni billion more than 10-15 billion Kenya shillings ile gako ikigira Laikipia by 2029 ndio atuhedo a Kenya mwihoko andũ Laikipia mwihoko tondu riri twakũhe andũ mwihoko ri na maga kwambĩrĩria kuona ũrĩa mangĩingĩria mbeca ri siasa iria irĩ bũrũri-inĩ ri itiratũhe mwihoko. Okay, thank you. Na kũrĩ nikio ndoga andũ akwa Laikipia nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndirahũra mbembe no Laikipia tukorwo tukĩrĩma mbembe citũ cia kũrĩa for food security. Nĩ diversity ũrario horo. To diversify na ningĩ makĩria ũguo nĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Waihũra nĩ twaitie na UKPCU na tukana na mkataba ũrĩa o mauko ma contract Kimathi University ũrĩa mau contract other local nurseries ta ithuĩ Laikipia nĩ tũkorwo twĩ na natharĩ icio cia kahũa nyono njige natharĩ no nĩ gũkũbatara wĩra mũingĩ tondũ nĩ kũbatara accreditation tondũ no nyende o haha kamera-inĩ ĩno atĩ arĩmi a kahũa arĩa tondũ rĩu kahũa nĩ boom na nĩ gathiĩte mũno o hau ona kĩndũ kĩega gĩoka shaitani ndakorwo kũraihu ona ngoma ndakorwo kũraihu ona mĩkora ndĩkorwo kũraihu ũkuona rĩu nginya kahũa seedlings ciambĩrĩria kwenderio barabara-inĩ na koguo no wega ũmere accreditation andũ arĩa mbegũ ya kahũa kũrĩa yumaga kũndũ gwĩtagwo kwa Coffee Research Institute nikuo mari na mandate yao ya kuproduce mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire koguo nginya natharĩ citũ iria ciothe tũkorwo tũkendeka Laikipia tũkorwo kũrĩa Jefi tũkorwo na natharĩ kũrĩa kwanyu Mũhotetwo nĩ tũkorwo na natharĩ kũrĩa Didi Academy nĩ tũkorwo na natharĩ kũrĩa Kaniki kũrĩa Gombet nĩ tũkorwo na natharĩ ya kahũa na koguo kũrĩa guothe tũkorwo na natharĩ mbegũ itũ tũkorwo tũkĩgĩra kuma kwa Coffee Research Institute mwaka wa 2025 no 2026 2027 ithuĩ ta natharĩ citũ nĩ tũkorwo tũkĩproduce makĩria milioni ici jakaho ici ingĩ with the new KPCU nĩ trapatina na nĩ tũgũkorwo nĩ twandĩkanĩire nao mkataba nĩ maũtũhe itina makĩria milioni ta 4-5 by April next year. Currently nĩ tũheanĩte itina 150 no nĩ tũrĩ na mkataba tukandĩkanĩra atĩ maũtũhe season ĩno nĩ maũtũhe itina 400 kwa ithuĩ tũrĩ njĩra-inĩ nĩ njũĩ nĩ tũkũnyia gwaĩ mũthenya ũrĩa ũgũkĩteta taũni-rĩ na arua pending bills ukinyĩtie ko tutanandĩka pending bill tondũ nĩngũkwandĩkĩra nĩngũkwĩra ũhoro wa pending bill rĩ kahũa na twakũria rĩ kũrĩ ciũria iriuma by the way sorry hauma na rĩrĩ hena kĩganda rĩera gwanga kĩbatiĩ gwakwo Mũhotetwo tũgwaka iganda icio 5 cia kahũa wona andũ a MCA aitũ mahĩtũkia harĩ milioni 700 tũrahe kahũa milioni 250 program ya kahũa gakwambĩrĩria natharĩ kũrĩa kũngĩ nĩ tũgwaka ithĩi tũgwaka gĩthĩi kũrĩa mwena wa Laikipia West kũndũ gũtatũ tũkwaranĩria twake ithĩi 3 mwena wa Laikipia East tũgwaka ithĩi 2 cia gũthĩa kahũa gũkonyora kahũa na reke ngwĩre tũtikona mĩnanda tele muona akwa nyunyiri na tetu hapana ithuĩ gaitũ tũkwambĩrĩria from a high note ateka within 36 hours ithuĩ tũrĩkorwo from cherry to parchment ũhoro wa gũtũmĩra maĩ naki uguo uriri kiuria kuga ati kahũa Laikipia kare kuragio naki mbura ĩrĩa ĩkũragia mbembe no ithe twabatara gũkũria kahũa kwa tutirĩ na issue yo kwa iganda nĩ tũgwaka na nĩ tũgũkorwo tũgĩcaria rĩu nake tondũ twenda gũgakorwo ithuĩ mĩaka 3 ĩna ĩgũka ithuĩ twenda gũgakorwo twĩna Laikipia coffee nginya brand it wathi US wathi Ethiopia uthie kũrĩa kũngĩ uthie Japan uthie China ũrĩkorwo kwĩna Laikipia coffee tondũ tũgũkorwo na mira itũ ndagĩka mũico nĩ tũgũcaria partner tũgũkorwo na mira itũ kũrĩa Rumuruti ĩrĩa rĩ mira kahũa na nĩgetha gathiĩ thoko na njĩra yagĩrĩire tũingĩre pending bill na gũcia no tandĩke ĩmwe pending bill rĩ ciakwa cia 2013-2017 I'm almost cleared 80% nĩ cleared na nĩ ngũrĩha ici ingĩ itigaire na nĩguo wĩra ũrarutwo
wa kumiki kuria pending bill iria cia accumulated kuma 2017 to 2022 ndenda gukwira Waihura the last 3 years need hit pending bill worth 1 billion Kenya shilling na niguongerera ona budget ino ndinayo ya mwaka wa 2025-2026 ndirekirie milioni magana cia kuria pending bill na kuondera kwira andu aria othe mena pending bill atiriri for me it doesn't matter ati ciari cia governor daily to kana ciari ciao ni atiriri they are Kenyans and makuriho bill gutari na kuria we wari wahetwo wira no tondu warutire wira andu araikipia na kuo ndwarutire daily to kana irungu ko warutire andu araikipia county it is my duty na to icio pending bill ginya mahira maria matigarite maria mambiririo 2017 to 2022 matarikite imagine did amarikia mothe ko by 2027 I will have cleared all the pending bill na digatigira mundu pending bill yakwa na hanini infrastructure board ate infrastructure board re yari dio kire giuga no gutikirira kiari nakiu tondu wa mbere na ni njui u ni rugano runene andu araikipia ni magene kumenya wega process ya infrastructure board yari intended ya brilliant smart town which is very good na ni ndachithondeka na guchithondeka na mbeca na itai na infrastructure board tondu ruru rwa 1.16 billion no na tondu ruru ri rutiakinyite kurika atiriri yagio ni kufurutwo ri board andu aria ru marehe mbeca cingire account ini nigetha mundu uria waheo wira wa kuruta ri one cia kurihwo gutiakinyite hau yarugameirio senate kodi ahitukire kodi arikire no riri ndigukiuga kana ni ukora wekirwo no ona itarikite na mbeca itokite ri wira no aheanwo kuri contractors kuri andu mahirwo wira no na twathie buku-ini citu ri tutire mbeca ici itiokire ko tutire mbeca cia kuriha to itiokire kuna maira mautitwo yatigire makinya macio kwa maira mautitwo ni contractors ya kure karuga gukire bara rami ciikiritwo kura kungi andu ni mekite mobilization makarehe machini ciao ona matako tondu kura kungi makenja ta kure ndondo gukenjwo kure kararu gukenjwo no uti undu gwacokire gwikwo kuona gwitwika more worse gukiro ria kwari kwega na wira ni atiriri toko mbeca ici 1.16 billion ni ciaingirire account-ini citu ri ni ciakinyire kiingira ri ni cingionekaga nginya budget ino na ngicionaga ukona atiriri Laikipia ena yahetwo ni equitable share billion 5 na withdraw infrastructure board ici tondu 1.16 billion titacindano ati ngigota ungiaga kumiona 1.6 billion ni kindu impactful muno cingiaingirire hau maira macio mothe smart downtown icio the cia propose to cio tungirikitie na twakora tuna mbeca cia kuriha riu trust twago kuriha na mbeca citu maira mamwe maria marutirwo no tutiageire na mbeca ici ciokire ora infrastructure board yari rera akirira tari tota golden bag akirira utakiri kindu ona contractor aria othe mano kari document na ngimena ati tanyo ni na ndina thina nginya kwa PPRA tugathie ngamera okay fine gorio kiuria nyoni 1.16 billion where is it in this budget ri nyoni hare tondu 1.6 ri tikioma tikindu tangiona ni kiingira ni gudira kwira kuona ni cici ru ndihe na ngimaira no ndira kwamba kwirira andu atiriri maira ma board ri hari billion ici hari milioni 700 ici ri wona twaiguithania na MCAs ri ni tukugaya kundu kumwe mbeca nigetha ndondo tumirikie na njira ria yagirire no twae gwikira lami uria kwabangitwo no ni tucithondeke ire smart town na tucikire street lights wako ni naibo wako ni karalo tumithondeke no twae gwikira lami tumikire undu ni habitable ni kundu kwega ni kuhanana na smart town na njira ria yagirire to no twage billion imwe ya gwikira uto no igona ni milioni 100 na ni hodra uta cia Laikipia daily ni hodra uta cia coffee nursery na ni hodra uta cia guthondeka Laikipia medical training na njoke nduteru milioni 5 no rago horo iki supplementary budget ino ya mweri wa 10 okay sasa riu hena mundu rorie tu niguo tuinuke farafara tu ndaike imwe accessibility ya farafara andu Laikipia reke ndimere njikira nuthu billion cia farafara na nikio ngirora maundu mangi ni maundu gwika muno tondu billion half a billion iria mafarafara development budget yaku ikora wali bia cigana milioni 1.1 billion ndikona mbeca nyingi tondu ici ciothe githia wage bill na bakire uthie thibitari na dawa cia thibitari ndikona mbeca
Riu tiga rita ri ndeigua na no ndithathaũre hanini tondu aici milioni 700 ndirongerera icio ciothe gutwa development ni kĩo igua ati no njike kaundu Francis ni kĩo reheta ngauga riu no hote gwaka medical training college no hote riu ku promote kahwa na njira njega no hote gwaka Laikipia dairies na njira njega muno ona no hote riu guthondeka twamba development Nyahururu tondu na mbeca ya World Bank riu ni gwikira million 50 kuria tondu riu no hote kumathondekera neighbor no hote kumathondekera na nyuki ni nguhota riu kumathondekera kugie na kaundu kabica kegega kuma hari mbeca ici milioni 700 tondu ringi ngoro nacio cia gwika undu no riu ngirire andu Laikipia ati mabarabara nitukumathondekera na ni njui nituguthondeka barabara already ni njui nituthondekera barabara tiure ciari na kuri andu magakwa mandagika eno mambe matuhio kanya kanini na hari mbeca ici cia milioni 700 kuri mbeca twikira cia kugura matinga na ki tuthondeke barabara koguo amachu hera andu maroria kana wina successor ukiuga uhoro itondu ri kurigana maundu macio waugari na kahua na kiri riu ri ikungigoka mundu nake arure maundu maya andu Laikipia ni ndakiuga uhoro gavana ndahoya andu Laikipia ati ni wega riu maundu matwambiriria to ni ndenda kumwikira mbeca muhuko ndenda ukamutiga muri Itonga andu Laikipia county mugakora muri Itonga ni ndenda ugakorwo kwina andu milioni andu 100 o every sub location mari millionaires na nigetha na twatua gwaka makanitha 10% twina ya gwakira Ngai kanitha na koguo utonga uria ni ndenda kumuteithia ni mugi utonga koguo na inyu mugicagura atongoria aria mugucagura mwaka wa 2027 matuike governor ni mwage ni kurora kio niki kiu kandi magotwarithia na mbere no na nito gutie kundu thiete ngukorwo ndio matũũra-ini ni ngukorwo na ningi provide oversight ya kurora ati kio niki kiu twari na kio ri na gucariria andu aitu thoko na kuria mbere ri turi kuo undu tugakorwo tugiteithia gucaria thoko tondu kahwana twakuria ri ni gagutiki mwaka umwe iri kakiambia guthie thoko riu miaka iri ni ndige ndeka production ndige ndari foundation njega riu kuma na hau ni tukaria na andu Laikipia ni tondu agukama cairia thoko na kuria na gutwarithia kioneki kiu hera kiuria kimwe yes or no ni wenda gitegia senate nitukania na andu Laikipia ritari mambe mahekanya ya mbere marurikirie wira ona da matungata ndari foundation nitukorania tiri governor riu ri kuma hau ukwenda twike atia ni ngamuria tondu andu Laikipia ndimucokeria ngatho nyingi muno Ngai omwe amurathimage amuhe gikeno amuhe thayu na makiria ihinda-ini riri athi na mbere na kumuhe nginya utonga murothukuma gukumia andu Laikipia na ngatho nyingi ni tondu wa kuhe kanya gaka korwo ndi ndungata yanyu thank you muno tumana governor Joshua Irungu Kahora no governor 031 we governor wa kure mwena wa Laikipia kiugo kia mwathani kwa rethu kenda 16 kwa rethu kenda 13 rugate gukiuga ati ugi ni mwega kwihinya ona gutuika ati ugi wa mundu muthini ni onyararagwo na angiuga undu ndathikagererio hwaini tukorwo twina John Mututho tukorwo horo igi matho manamo ona horo igi devolution horo igi watho wa kurua na njohi ni gutukorwo twinake kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku rucio twakorwo tuna Michael Njenga oro haha mugera muthenya mwega na Ngai wa amurathime turoiga ati urorema gukumia good day.